brother still. Mathi na ha. Namo huyo kile hatende. Nena hii. Summer music.
Summer music. I can swear, I can joke. I see what's on my mind. If I drink, if I smoke. Umuthi ni muthenya uria ruraga njetereire, muthenya uria ndanakoma ngamisi gukinarua, tutunganie maitho nawe na ngerie kumiriria, nguhingurire ngoro ino nine nganja hariwe, angikorwo ni kurota ni kwĩrirĩria mũno, ndũreke oto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanakĩe, ũiye ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio, harĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno, igĩrĩra guoko gwaku ngoro-inĩ yakwa wĩigue, ũrĩra ũrane wendo waku kũiyũrĩrĩra, negera kĩara mũnyendi reke ngwĩkĩre mbete, nĩ ũndoretio kũndoria reke thĩ yothe menye, angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndũreke oto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanakĩe, ũiye ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio, harĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno. Nĩwanyendire hĩndĩ ĩrĩo na niĩ itakĩendire, ndacuĩrĩirwo nĩ kĩeha nĩ gũtihangio ngoro, mahonje ndarĩ na maingĩ mothe ũkĩngirĩrĩria, baby ũgĩũka na kacibũ ũkĩngiria maithori, angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndũreke oto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanakĩe, ũiye ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio, harĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno, ingĩhota gũtarĩria ndirĩ na ciugo njega cia kũgana ũthaka waku wa ngoro na wa mwĩrĩ, no nyende ndũre kuonaga maica-inĩ makwa baby, mawendo nĩ mathiraga ũyũ ndũkanathire, angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndũreke oto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanakĩe, ũiye ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio, harĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno.
nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũũrano nawe. Kaĩrie nĩrĩo citania irie igũrũ ndiũrirwo nĩ ruo na kĩmũikũrũkia thĩ. Hĩndĩ arĩa me igũrũ makĩrana gũkũ thĩ nĩ kũihũra mũtino kĩrĩndĩ gĩgĩkatia. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũũrano nawe. Ĩna nĩ mathĩgũkĩgia thĩna na iria mũingĩ, ona waria na andũ aku Ngai matiguaga. Ndũgagĩtũkũya na ũkaiyũrwo nĩ ruo, angĩ ũkĩmoraga angĩ ũgĩthika me muoyo. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũũrano nawe. Hĩndĩ ona kwĩ igũrũ gũgĩcokanĩrĩrwo gũgĩethwo mwagĩrĩru ũtaciarĩtwo ta mũndũ. Kĩahonokia andũ arũe na mũmaitha, kĩrĩndĩ gĩothe nakĩo gĩcokerere Ngai. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũũrano nawe. Ũkĩrutĩra igongona rĩa mũrũguo wa mũmwe, mũndũ ũtarĩ mũiya Ngai agĩũka kĩũragwo. Akĩambwo mũtharaba igũrũ na gĩita thakame, egũkũũra andũ othe ũkombo-inĩ wa mehia. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũũrano nawe. Igongona rĩa mũrũguo gũtirĩ rĩngĩ tarĩo, gũtirĩ rĩngĩ ona rĩmwe Ngai ũkenagĩra. Ona mũndũ athĩa kwĩya wacuthĩrĩria ngoro, gũtha mũtharaba-inĩ Ngai ũkaringwo nĩ tha. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũũrano nawe. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũũrano nawe. Summer music.
Muthi ni muthenya uria rurajetereire, muthenya uria ndanakoma ngamisi gukiena rua, tutunganie maitho nawe na ngerie kumiriria, uhingurire ngoro ino ninenga nja hariwe. Angikorwo ni kurota ni kwerireria muno, ndore kiroto-ini giki baby gutikanake, uiye uria ndanetha uria ndanaherithio, hariwe niho nyoneire ngoro yakwa gikeno. Igĩrĩra guoko gwaku ngoro-inĩ yakwa wĩigue, ũrĩa ũra nĩ wendo waku ngũiyũrĩrĩra. Negera kĩara mũnyendi, reke ngwĩkĩre mbete, nĩ ũndoretio kũndoria, reke thĩ yothe menye. Angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndore kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanakie, ũiye ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio, hariwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno. Niwanyendire hĩndĩ ĩrĩa na niĩ itakendire, ndacuhĩrĩirwo nĩ kĩeha nĩ gũtihangio ngoro, mahonje ndarĩ na maingĩ mothe ũkĩngirĩrĩria, baby ũgĩũka na kacibũ ũkĩngiria maithori. Angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndore kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanakie, ũiye ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio, hariwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno. Ingĩhota gũtarĩria ndirĩ na ciugo njega cia kũgana ũthaka waku wa ngoro na wa mwĩrĩ, no nyende ndũre kuonaga maica-inĩ makwa baby, mawendo nĩ mathiraga ũyũ ndũkanathire. Angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanakie, ũiye ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio, hariwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno. Iga matũ maku mwendwa, ona niĩ ingemakwa, tondũ nĩ tũkwĩrwo maingĩ, nĩ ũkwĩrwo maingĩ baby, tũhinge mĩrango yothe kũrĩa wendo ũkĩũrĩra, tũkũre nawe mũnyendi, tũkoimie mbuĩ hamwe. Angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanakie, ũiye ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio, hariwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno. Angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanakie, ũiye ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio, hariwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno.
nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe. Ĩndikaĩrie nĩrĩa citania irie igũrũ nĩũrirwo nĩ ruo na kĩmũikũrũkia thĩ. Hĩndĩ arĩa me igũrũ makĩrana gũkũ thĩ nĩ kũihũra mũtino kĩrĩndĩ gĩgĩkatia. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe. Ĩna nĩ mathegũkĩgia thĩna na iria mũingĩ, ona waria na andũ aku Ngai matiguaga. Ndũgagĩtũkũya na ũkaiyũrwo nĩ ruo, angĩ ũkĩmoraga angĩ ũgĩthikame muoyo. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe. Hĩndĩ ona kwĩ igũrũ gũgĩcokanĩrĩrwo gũgĩthomagĩrĩrwo ta ciarĩtwo ta mũndũ. Kĩahonokia andũ arũe na mũmaitha, kĩrĩndĩ gĩothe nakĩo gĩcokerere Ngai. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe. Ũkĩrutĩra igongona rĩa mũrũguo wa mũmwe, mũndũ ũtarĩ mwĩhia Ngai agĩũka akĩũragwo. Akĩambwo mũtharaba igũrũ na gĩita thakame, egũkũra andũ othe ũkoma-inĩ wa meria. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe. Igongona rĩa mũrũguo gũtirĩ rĩngĩ tarĩo, gũtirĩ rĩngĩ ona rĩmwe Ngai ũkenagĩra. Ona mũndũ athĩ akwĩya wacuthĩrĩria ngoro, gũtha mũtharaba-inĩ Ngai ũkaringwo nĩ tha. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe. Summer music.
matu-inĩ kũu gũtirĩ tha mũndũ ndakaneherie wakinya igũrũ mbĩrũ nĩ ikaguũrio cia maũndũ marĩa twaneka twĩ thĩ Ngai atwĩcira na mana kĩhooto mũndũ agatuĩrwo ma nĩ ciĩko ciake Very good and entertaining event today, and I believe it will happen. Yes. Na wikinya kwa ile tutokia ngaithatho ndio kuria huko panikite. Kwa hiyo karibuni and God bless you. Tukireke kuona gutire kwaria tukwaria no guthie tuguthie. Kajehehere kamera ile. Tuikire ngari twanjie thabari. Ndio wa mathako. Thank you. Ikarete hali ni subscribe ndio wale matabui. Oh, okay. Ndiraigua atĩ kũrĩ andũ maroria atĩrũ niĩ njĩtagwo Thũita wa Gacũrũ Kĩragũ baba wao na mami nĩ Toka Nitoke our brother and sister koguo no muone hihi niĩ ndĩ mwerũ gwĩ kĩrago hanini rekei twendio kũrũ rĩaku ndĩkũkia njĩkĩrĩte Okay, thank you very much. Nito kumenya na makiria o uria mathaa ma gukorwo magithii katiguo ya ndi haria he ma no kurikia ni mundu arikia kuingire ngari Ito
Tania irie iguru Iurione ruona kimuikuru kiare Indi aria me iguru makirana guku thi Kwihura mutino kirindegege katia Ino ni thengio Mwathani tondu niwe rutire Ukeutuhonokia moko-ini ma maitha Uyu tatatuhonokia uyu tatatugacire Nenda tukwiye niguo Ngai turanwo nawe Ni mathebu kigia thina na iria muingi ona waria na andu akira kara oira kora kera na ndwetheke Akireguo kabisa Niendete na rokugu Idamo nare barezo Edena dena ya saitadiale Mugere para siare kwani Atoire tanaga nadie Etodo nena tumera niagora Mugera para diriteale Eka kora ikiana diapeke Andikira marua make Okinyo kivie Inya maitodo matimelele Notongere itu Notongere nyekubelenya Matuwa Totomera mwaki Ashina Ika Kango Mira matomikane kututa Makerio de rote torena Ebi wato nukere ato ekunoka Na matire na teki ate kweza Eka weka ide mara Eka weka ide hora Eka weka ide zinagone Eka weka ide Acha unasikia Makinya Nikagombewa ya Ngai Toikate ale ukai Atire matulika neguo tuzikae Makerira nero tutorebe Teriwa tenugea tore kunoka Na matire metekia tutorebe Inde umaga Mewe aga inde oana Mewe aga inde sinawadea Mewe aga yetura janagai Ayaya Cheza
maũndũ mothe marũgamaga ũyona makũmbĩ ikarũgama njethekerwo kwa Ngai. Mkono mtupu. Twende. Nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane mwaciara nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakorirwo ngoma-inĩ nĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya kũhonokania gũgĩtũma nacio ininwo ciothe cininĩrwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũhona makũmbĩ ikarũgama njethekerwo kwa Ngai. Twende. Wĩtagwo kũgeria macini ũgoco bado. Niĩ Daudi na Jonathani nĩmarire mwĩtwa makĩnoyo karirikano rĩngĩ nĩo rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩra tũtũrie thayũ. Mae
Hallelujah. Nani nidhiukite dhinare Ngesalia kwele akibibwe Nena nataba enaba emwe Naidia kwele anenaba ilele Ema ema Nesore igire ema ema bata Ema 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 Nesore ema ema bwa Thank you very much. Eo itago microphone testing na kinanda testing. Na nituona maundu mothe me sawa. Gitago kinanda testing. Andu a
Guku wetagwo atia? Andu akuriba murega. Geithikai andu akuriba murega. Eni andu akuriba murega. Andu a family ya Magi murega. Ni mwendete Magi? Magi ni wotumite tukorwo guku mena muthuri wake Steve. Na riu turathi tuthiete wega no kugeria mitambo turorera gugugithie kana atia? Tutiri undu no mwe twikite wa maria turenda gwika na maundu mothe ni mega muno. So nawe Makinya uka. Makinya na DJ na inyui mugerie macini cianyu tondu tutigetie ndagika 3 nigetha andu aitu makorwo makinya haria na wona makinya haria gutiri undu ungi no kuga hilelelele nande. Yes. Thank you Makinya. Thank you muno OMC. Atumia muriega. Andu nguriba muriega. Ni mwendete kuina. Ni mwendete rwimbo. Aikono wendete rwimbo to ya guoko iguru. Aikono wendete rwimbo ya guoko iguru. Ndukihurira Ngai witu makofi tondu umuthi turaina guku guo nginya nyeki no yume. Aikono wendete rwimbo rugama. Aikono wendete rwimbo rugama. Rugama. Agikorwo ndungiconoka kuinira Ngai rugama. Agikorwo ndungiconoka maguru maku mena hinya ukanginya ha thonga hau inyumwe ha ukanginya hau mutigico tiga kuga uguo uka na rwimbo inyumwe ha thonga nginya hau uma ihema-ini ndirenda mune ite ndirenda ite cinu uka iyo hau ciari itu one uka na DJ waririe nyimbo njega ndoya no nginya umuthe no nginya tukuina umuthe turaruina nginya mithire genda niguo kuga gukana thonga biu uka biu aikorwo maguru maku mena hinya na no menya kwina andu me thibitari matangihota gukinyukia guoro akinyukia kwina andu me thibitari matangihota kuoya guoko iguru na nikio ndakwira woe guoko iguru ukoeta woe guoko iguru oya guoko iguru ikaguo kira tumahua iga guoko inyuĩ mwĩ hema-inĩ nĩ Magi mutendete kana nĩ kuina mutendete aca no nginya twĩrwo nĩ Magi matendete kana nĩ kuina me inyuĩ mwĩ hema-inĩ nĩ kuina mutendete kana nĩ Magi mutendete nĩ mũkũina nĩ mũkũ nĩ ũkũrũ inyuĩ Ngai witũ aromũrathima ona ithuĩ akorwo nĩ ũkũrũ na ithuĩ nĩtũramenya no tũrĩkinya hau ũguo ona ithuĩ nĩ tũgaikara thĩ andũ angĩ makĩinaga tondũ wainaga nĩ aroragĩra rĩu na inyuĩ nĩ twamwĩtĩkiria mwĩrorere ona nĩ ũkũina maitũ DJ tahutia rwĩmbo nyone kana andũ aya nĩ mekũina oya guoko igũrũ ĩkĩra tũmahwani DJ ĩkĩra rwĩmbo ukaina ha ukaina uma na hema-inĩ ya DJ ukana uma hema-inĩ ya DJ ũrĩa tũkũgwĩra Magi witũ na ũrĩa tũkũmũingĩra ĩkĩra rwĩmbo DJ kũra makofi ũguo sauti DJ ukaina mwena ũyũ tume hema-inĩ wahota kũgwĩrwo nĩ speaker na ti wega one maitũ one hũra makofi ũguo ona nyukai ũguo mokĩte ũkai rĩu mwena ũyũ ũngĩ hũra makofi sauti tũkinya kĩrĩ takwaya ũguo ona ũguo asante kizo kiugo oko nĩ kũrĩa na kũina eni twende kũigũrũ moko igũrũ moko igũrũ rũgarũga hanini mix DJ mix rũgarũga hanini ũguo maitũ Uwa mwena uyu ekaguo mwena uyu ungi toina ole oni uguo
Oguo. Mbele. Oguo. Mbele. Ole. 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 Huyu. Oguo taki. Hola makofi huko. Ila damu yake Yesu. Kama kwa zunguka iye mama ni salama iye mama ni salama 1 2 3 DJ uga he kama wagithigo ikarathi kama wakinoga harakatia no mwanoga nginya mitoka ekenyita uguo mahindi nginya wenyita uguo mothe turaina nginya ucoke kairetu waririkanie miaka eho kamuiria miaka itu ikinyete ya guikara thi ta aciari ritu no nginya tuge ni tuinaga no nginya tuge atia ni tuinaga ndungikora ugagete wainaga neroragira we ndukero uguo we gikoroga kurikarite thukirwo waikaraga thi aturaga ikarite thi na ndo itu ucio ni makinya riu uguo tukuina more than that tukimaruta kuma hari uguo nginya hau itutuika warm up na noguo tugwika back to you Mr MC Mr Peter Gataga no tukucoka rumba no nginya tukuina eni thank you. Asanteni sana atumia aria mugutugirira ageni aitu wona mwamakinyia haria makira rugiri-ini ruu mututigire wona mwamaura indo ciao mututigire andu acio maurire ihau uguo nigetha mututigire andu acio tumahuthire wega he microphone wenge wireless aya eko awa kinandaman Ken mwenyewe thie hari uguo tuinire hiye lelele nande. Oh yes muthenya ni uyu munene uyu kuria kuhona nginya guthua haha kiri handu mekwira makiria Lazarus kono wahota ri Lazarus ungiacokia ngari yo thutha haria biu tondu haha ni andu mekwira raini-ini magithie gwithamba moko haya. Oh yes nyamu nĩ icoke thutha ciũke ikĩhũraga honi mũirĩtu nĩ twarerire yes icoke thutha gũkũ itingĩingĩ Mundu tari na wake ai mundu
Mundu tari na wake ekwirwo athie akiuma. Mundu tari na wake mundu tari na wake ekuinio ni ruthingoi ai ekuinio ni ruthingoi wakuinio ni inio woi ai wakuinio ni inio woi o mundu na muratawe tumonie piririnda tumo eni mukori no piririnda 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 piririnda
Labda mkiwa pale kwenye shamba. No. Pembeni. Which page? Lazarus. Umeiona? Mera ikaribu. Mera irenge. Karibu huko kwa nyina. Twende. Aha. Karibu huko. Aneto urugete. Sabane mweri horune. Dinora moro. Karibuni sana wangu. Tukuletea kama tunitoa ni kama itoha. Tusakana kama itoha tuwe ndo ya kulia. Wewe kwa ya kulia. Uko na hali ya mamoko. Unataka kile kitu tukula ni pale. Kile pale ndio tukula. Au ni mega. Yes. Na maodo ni mega. Twende kazi sasa. Bwana asifiwe. Amen. Halo. Bwana asifiwe. Ageni karibuni sana. Na nikwenda mjitoge ni mtuile haha huitwa Mr. Kimani.
nĩgetha amũkaribishe thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Mũrĩega Wega. mũrĩega tondaigua wa ũri wa atumia ĩ wa nduri wĩ athuri tũtaũragwo tagwo kĩmani wa kũũka iro wa mbarĩ ya mũciri wa rika rĩa Maina cia roho nĩ mwaki twakena nĩ kũgĩa na inyuĩ ta ageria aitũ twakena nĩ ũndũ wanyu gũka mũgwetereire koguo mũigue mwĩ mũciĩ na mũigue mũiganĩire tondũ gũkũ nĩkuo mũgũkaga tũgũikara haha irio tũgũthiĩ tũikare thĩ nĩgetha twarĩa thĩ ũrĩkuo igĩtegaga gũthĩkaga thĩ itaithi tũtingĩkĩhoya ũhoro kana tũheo ũhoro twĩna ng'aragu ũguo nĩtũkwamba kũrĩa na nĩtũkũhoerwo nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio ũngĩ. Karibuni sana, mũigue mwĩ mũciĩ, mũigue mwĩ kũrĩa mwagĩrĩire. Haya, tũhoe. Gũcokeria ngatho Ithe witũ we mwene hinya wothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku ona ũtugi waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Mwathani ũtawarakũrire o mũndũ rita rĩake. Tũkĩmenyaga mũthenya ũyũ Mwathani nĩ kũgwetwo wagwetirwo na rĩu nĩ ũcokire wa ũkinyanĩria Ithe witũ. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa na tũgakũnenehia. Tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa geria watũrehera Mwathani. Nĩ tondũ marutire kũraihu ma o kũrĩa Mũrang'a kangĩma Ngai. Na watuĩka wa kũmamenyerera wamarehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Tũrakũgatha na tũgakwĩra nĩ wega. Nĩgetha ihinda rĩrĩa tũgũikarania haha Mwathani, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, maũndũ marĩa mothe tũngĩka ũtuĩke wa gũtũtongoria. Ona maũndũ marĩa tũngĩaria Ngai Ithe witũ matuĩke ma kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twagũthaitha Ithe witũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩa tũharĩrĩirie gĩa kũrĩa Mwathani. Ngai wa kĩgongona gĩtheru tũrenda gũkĩrathimithia moko-inĩ maku. Nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũteithia mĩĩrĩ itũ. No cia ngoro tũgagũthaitha ũtũheage Roho waku mũtheru. Na nĩgetha tũikarage tũkwĩhokete mahinda mothe na tũgũcũthĩrĩirie. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũiguana. Twacokia ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe na twetiganĩria harĩ we. Wega-inĩ waku Ngai na wa Jesũ Mwathani witũ nĩ twahoya ona twetĩkia. Asante sana. Karibuni sana. Uguo mwatarĩrio. Tũkũgera haha ũgatũgera maboko harĩa ũkagera irio irio Gĩothe ũrenda tondũ irio gũkũ nĩ nyingĩ tũkũrenda tũkue. Asanteni sana. Karibuni sana. Mũrang'atia andũ aitũ. Mũrang'a nĩ gathabarĩ andũ mokire tene nĩ ahũtu. Karibuni sana. Karibuni sana. Ona andũ arĩa mumĩte UK. Toyo nĩ mũndũ wa kũrĩa wĩtagwo Wathiatia. Karibu. Gari KCC ISIS. KCC 978. Enda uangalie gari yako iko karibu kufanya maneno. Hii inaweza choma. Karibuni sana. Agenitumwa ikara hemeno ya Rwanda. Agenitumwa ikara hemeno ya Rwanda. Mgeni wito wake tuwe arwe Mr. Steve mwenyewe. Ego karamele ya Mungu. So karibuni sana. Ndio ndio kama nimejihiti mkarie. Niliona ando wenyerekeire. Wani mwenyereketi mwana makiria. Kwa tukia kuona paga. Ndio wale ndio karaida pesa ande. Abena ndio kama ndio kumo no ikio ndio arejega. Ikio ndio wega. Kana wote na tunande kwa sita kwa kamande. Na hiyo jiro sika baino mwenye tukabaine. Na hapo ndio ndio hivi uko wewe huko. Maondo mekria. Ni kama ndio kitu tu na idea mekria ni hadi bidete. Kwa sababu na tutia tukile hapa aitu. Bakea na hili no.
No tumwena nĩ andũ arĩa makũmũrera gĩa kũrĩa. Kũmũkai arĩ guo. Tũtingĩkĩmwĩra nyingi tarĩ kwĩherithia. Tikikũgona tarĩ kwĩherithia. Ikarai haha. Ikarai haha guo. Ababa itũ. Mũhe igate hau. Mũhe igate hau. Njoke rĩu heo airĩtu erĩ a gũkũ arĩa nguonete na nguo cia white. Na icio nĩ njũĩ nĩ njerũ. Nguo icio nĩ njerũ igũthimĩtwo nĩ tondũ igongona rĩa ũmũthĩ. Rĩu moke haha ndĩmahe wĩra. Nĩmonie gĩtũmi gĩa kwĩrwo mwĩkĩre nguo cia white. Njirũ. Kuja. Ukai. Harĩa me harĩa thutha ukai. Kujeni hapa. Wakuitũ. Oka vai. Kujeni niwape kazi tafadhali, niwatumie kidogo. Ona wewe na hapron. Oka. Kuja tafadhali. Sawa, kujeni. Mwambie akuje. Hata wewe kuja. Unaona tutaja? Kujeni hapa. Kuja tafadhali. Nikie mundu. Ukai ni mwirira ndenda mwike. Ni mwona athuri arĩa maikara thĩ harĩ. Ugathie mũrĩtie ũrĩaga kĩ nĩkĩ gũthũkagĩra nĩkĩ gũtwaraga wega. Ũngĩũka kũndũ kwĩna maũndũ ta maya ũrĩaga kĩ. Ũkamũria ũguo, ũkamũtwarĩra gĩa kũrĩa hau nĩ njũĩ. Nĩ hagayaga baraka tere. Tũgũthiĩ tũrĩte ũguo arabu mũtigakĩrĩa ningĩ kĩrĩa itindaga gũtukagio ciothe. Mũraga nĩ haraihu. Kwĩ mathĩna mokaga mũndũ thabarĩ. Nĩ gũtukania mũno. Mũndũ arĩa akĩrĩa tonaga narua. Mũcere tondũ ndũcemanagia naguo mũno tigaga naguo. Cigoro. Na nyama itihandagwo mũgũnda. Mũndũ mũgĩ abangaga wĩra. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũbanga wĩra. Koguo nĩndĩrehoka atĩ mũcere-inĩ mũtikũrũgama mũno na kũu nĩ kũgĩha. Mũcere-inĩ mũtikarũgame mũno. Handũ ũrabatara kũrora nyama nĩ ĩrĩkũ, hena ya mbũkũ, hena ya ngũrwe, hena ya mbũri, hena ya ng'ombe. Na indo icio ciothe nĩthuo tũtagathĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Stefano Kĩragũ na our sister Margaret. Tũthiĩte ũguo. Station nĩ igĩrĩ cia gwĩthamba moko. Na ũngĩkorwo nĩ wa sanitizer ngari-inĩ, tiga gũtinda ũkĩhũthĩra mũno. Mũndũ nĩethambaga mũno. Tũmbĩtwo na tĩri wa ndaka, tĩri wa thĩ rũkũngũ thegethege, wahota ningĩ gũkĩũmbũka. Ũthiĩ ũguo igue ciĩga imwe nĩ ciathingũka. Maũndũ magathiĩ wega. Ageni itũ oya irio ũkambata hema-inĩ ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ. Tondũ hema ĩyo maina kwenjwo. Hema ĩyo nĩyo ĩthagathagĩirwo ageni aitũ. Koguo tuende tukifanya kwa haraka sana kwa sababu nao muda umetukibisa. Na tikwenda gwakwa nĩ gĩthweri nani tutwaranaga ũũ. Tutwaraga nao twende maina kwenjwo, over to you. Kuyoyoma. Muda umeyoyoma. Na sio kupenda kwetu. Ama namna gani watu wa Kirinyaga? Asante sana. Yes. Twende kazi. Kabisa, Mr. Chairman mwenyewe. Udhonio ni muke. Oh yes. Yumuraika korire dana na kimutwara. Andukire maina iguru kimwone itura ritheru. Itura riu riakitwo na thahu njega muno. Ndigithia mathuleto na kikina ngoikoni. Oh yes. Ũngĩenda kũmenya ũthoni nĩ mwega mũndũ araga gĩtenge kĩrĩa gĩkuo. Wona gĩtenge kĩrĩa gĩkuo kamenya ũthoni ũcio wĩna ini kana nĩ mwega. Imuraika korire ana na kimutwara. Andukire maina iguru kimwone itura ritheru. Itura riu riakitwo na thahu njega muno. Ndigithia mathuleto na kikina ngaikoni. O kahora tu. O kahora. Nĩtũkũina. Twacira atĩ Mũrang'a nĩ haraihu. Itirĩagwo ciothe. Thabarĩ maũndũ maingĩ. Wakĩhota gũkĩrĩa rĩrĩ rĩngĩ. Mũraikare na mũrangi mwega mũno wa thahabu.
ucio mũraika agĩthima itũra na mũrangi ũcio itũra rĩu Wakurugenzi wakuu. njega mũno andiria mandũ meto na hakiki na andũ ikoni turacokia nga yes Jerusalemu hakuhĩ na kĩrĩma harĩ na iria harĩ na rĩtwa rĩa Kĩimbirania Raida nĩkuga kũhonio Gĩrĩriai iria rĩrĩ ũhonokio wa Mwathi Jesũ ũhonokio nĩgũkũhonia hota iria rĩa Bethisaida. Agĩrĩgwo Ole mũraika ikũrũkaga atomboka iria-inĩ akaijuga maĩ makagĩa ũndũ atomboka kahonio nĩ maĩ Gĩrĩriai iria rĩrĩ rĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio ota iria rĩa Bethisaida. Eddie John Soundsman. Gĩrĩriai iria rĩrĩ ũhonokio wa Mwathi ũhonokio nĩgũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida. Gĩrĩriai iria rĩrĩ ũhonokio wa Mwathi naguo ũhonokio nĩgũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida. Akĩrĩ guo na nĩ mũĩ Mũrang'a nĩ kwa maũndũ ũngĩona andũ a Mũrang'a magĩthekaga andũ acio nĩ arore wega. Aya kũmenyerera andũ a Ngai nĩkuo kũmenyerera Bwana irĩkanĩro cia Mwathani ciarĩkanĩire na theru. kũmenyerera andũ a Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ irĩkanĩro cia Mwathani ciarĩkanĩire na theru. Maina Kwejo mwenyewe. Asante sana. Oh yes. Gwĩtagwo gũthuthura irio. Gwĩtagwo mwago wa nda. Kũmenyerera ndũgakorwo nĩkuuga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabatithio nĩ ũtheri. Kũmenyerera ndũgakorwo nĩkuuga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabatithio nĩ ũtheri. Watoro wa madha mtoto wa nyanya yake naitwa mtoto wa shosho. Mheshimiwa karibu. Nĩ gĩake gĩa ũthamaki nĩ mũira ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na ĩtigĩritha wa thĩki ĩgĩrĩire kĩrathimo. Ona mũndũ mũrathime rĩ Job Ayub ndarĩkĩrĩ o gũkũ ainaga twist. Kĩrĩguo ona kwĩmenyerera mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ ciatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. atiria magwĩthima nĩ ngoro kuona waga kwĩrigwo ndimamenyekana nĩguo wĩra mũtheru agũtaraga. ũcio Joshua washa maneno Gĩkũrinũ Joshua gũkũ kwĩna Joshua kwĩ mũndũ tũrĩ hakĩremba gũkũ athuri atumiana nake na airĩtu na ciana iria nini arĩa othe tũrathiĩ rũgendo twĩkaita Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai.
Nyoa mandefu. Haya. Haya. Asante. Twende twist. Alevetora dilugendo. Eria ikeria gethahu. Mutiga tumegegecario. Tuninanĩrio hamwe nakĩo. Acakĩrũgama ngĩta mami. Thiĩ na nyũmba yakwa yothe. Tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai. Twende. Ayaya. Atatea. Tarwadu kurea. Amosia kiuga mũthenya ũcio. Anake ao nginya airĩtu ao makarigĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra ta nyamũ. Acakĩrũgama ngĩta. Thiĩ na nyũmba yakwa yothe. Tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai. Acakĩrũgama ngĩta. Thiĩ na nyũmba yakwa yothe. Tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai. Twende kazi. Kwenjwo mwenyewe. Urudhiagwo. Kwina twisti. Tatumia Mombasa. Zainabu. Unyite na guoko Njikarage nawe. Nĩkuĩire mũtĩ. Wakwa mbĩrwo. Njikarage nawe. Mathĩna-inĩ mothe. Nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩ njũ ndũkandiga. Na nĩngwenda ngona iriwa igũrũ. Ũhithe o harĩa ũitagĩrĩona. Ũngĩona uume ũhithe. Atatea. Gĩathĩ nĩ gĩũke. Ayaya. Kabisa. Alekia gokinya Mũcicio igũrũ. Saitani ndagaco. Nagotheria rĩngĩ. Mathane akahĩmbĩria na moko merĩ. Ahurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani nĩ njũ ndũkandiga. Nĩngwenda ngona iriwa igũrũ. Ũhithe o harĩa ũitagĩrĩona. Ũngĩona ũru ũhithe. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere. Njĩra o yothe angĩenda kũgera. Bata nĩkĩnginyĩre. Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo gwakwa. Tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama. Rĩtiahĩtagia njĩra. Tuthiĩ. Ndimorita. Ini ngurunga-inĩ. Ini kũguoya nĩkĩacemerie. Gĩtĩ nĩkũmũraga. Nekũu ngurunga-inĩ. Ngai nĩatũmaga. Nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mauru. Cimũrehere nyama. Tũire. Kĩrathimo gĩakwa. Angĩenda kũgera. Bata nĩkĩnginyĩre. Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo gwakwa. Tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama. Rĩtiahĩtagia njĩra. Nyamũ icio ũkũigua igĩtwo mahuru. Inyoni ngoroku nĩigĩtwara nyama. Wĩra citiarũmaga. Kĩrathimo gĩaku mũndũ ũrĩ nakĩo. Gĩgũtũma tuĩke mwĩhokeku nginyagia akirĩre. Twende sasa. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere. Njĩra
ne angĩenda kũgera matarĩkĩkingĩra ĩna ningĩ nĩ mũromo gwakwa ĩtondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiaitagia njĩra mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia ambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia ambĩrĩirie kĩhinga kĩaya anaitwa Ken. I swear. Yebara loka kuganega, toro tuanetie korayu, toro tudunambia, ewambere kehiga kiahia. Yebara nidoka kuganega, toro tuanetie korayu, toro tudunambia, ewambere kehiga kiahia. Twende sasa. Ayaya. Nĩatĩa kũigua mũcarithagia twaje ndũrũ anamwendea akuhĩrĩria mũgambo kuma ho iratũ hau nĩ haya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia ambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu twende. I swear. Ate. Tuangalie tafadhali. Sini tengeneza mic. Oh yes. Na nao tudite wega pio. Bado tuko kwa hamla ya Kikulacho kisahani mwako. Kikulacho ndio kiliomo. Inaitwa Kiswahili sanifu Inaitwa kikulacho ndio kiliomo. Nĩkwĩrwo ũrĩe kĩrĩa kĩho. Ukiona mtu hana kikulacho, uachane na yeye. Hajui kiliomo. Yes. Yeah. Eli John and the birds. Dani wa Kiandutu. Kaba ũrute nyamũ ĩyo ikare ũguo. Yes, wachana nayo kama itatusubua. Yes, dio. Thank you Mr. Kennedy. No tũthiĩte wega rĩu andũ a gũkũ nĩ tũramũhe kanya ga gũkĩrĩa tondũ tiga nĩ inyuĩ andũ a Mũrang'a nĩ mũĩ tũrĩaga. Thengiũ mũno Ken. Andũ a Mũrang'a nĩ mũĩ tũrĩaga na tũgacokera. No ũcio nĩguo mũtugo witũ. Na tũtingĩtiga mũtugo witũ tondũ Mwachamila hali yake ĩtagwo hali yake. Koguo ũguo nĩ kuga na Gĩthũngũ cokera rĩngĩ. Koguo no nginya twaria tugacokera ringi na niguo mutugo witu andu a Mũrang'a. Na Mũrang'a no kuo ngiona mundu wicorete o kũgũrũ. Ukamenya mundu ucio na mbia na nĩ ciake. No nĩ tũkuona na thutha ũyũ tondu wa maundu ũrĩa magĩikarĩte. Asante sana. Asante. Koguo ũcio akĩrĩ wa Ngai. Koguo tagwo gũthoma raini. Nĩ kuoya raini. Wathoma raini ukabanga wĩra. Na maundu macio nĩ mega mũno. Na kwĩna kachumbali iko na irago kapilipili kwa umbali. Itupiliwe mbali. Yes. Na ndũgakĩrĩe ningĩ mũno wĩtukanie na mĩcere. Twĩna nyama ya chemsha na choma. Na tidute. Tondũ kĩrutwo kĩndũ thaa 11:30 no nĩ tũkĩinũka. Twĩkĩrĩrwo ngari-inĩ. Nĩ ũndũ wa chipsi funga. Take away. Atĩtagwo atĩa? Take away. Take as you go. Take as we go. Andũ arĩa mwĩna nguo cia white mũkĩrĩange narua tondũ nĩ mwakĩmenya atĩ nguo ici tũragũrĩte tondũ wa igongona rĩrĩa tũtigaciĩkĩra rĩngĩ. Koguo no nginya tũcihũthĩre. Koguo mũkĩrĩe o narua. Na nĩ tũrakena. Baitho nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararĩa makĩaragia. Tondũ andũ arĩa mararĩa makirĩte tũtingĩmenya makirio nĩkĩ kana nĩ irio itarĩ njega. Rĩu ngĩona mũndũ ũrarĩa akĩaragia na rĩu na andũ acio nĩ mekũrugĩte. Andũ acio nĩ megũtũrorete. Yes. Rora. Lazaro rora andũ aya.
aya nĩ andũ mekwĩharĩria ũthoni ũyũ wa Steve nĩgetha maũteithie. Ici nguo nĩ njerũ. Ici nguo nĩ njerũ. Na wana ũrĩa kwĩna COVID. Na nguo nĩ ya kĩndũ 200,000 weheretie no ti ciothe. No ũhoro ũcio. No ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. No ũhoro ũcio ũrathiĩ wagĩrĩte Ken. Maina kunyolewa. Ũhoro ũrathiĩ wagĩrĩte mũno tiga no Ken ũrenda kũhana ta ngĩthũkia wĩra. Nĩ mbara ĩramwĩtĩkĩra. Nĩ mbara ĩramwĩtĩkĩra. Ĩka nĩ atĩa? Keni nĩ tũgũkũhũra. Emmanuel Ngai wa hakuhĩ na ithuĩ mũkwĩhoki ndarĩ hĩndĩ arĩa hotwo ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩ tũkwĩhokete na kuona nĩ tuone tũgĩtwĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire we mũrata ũtarĩ hĩndĩ anogaga mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine kuuma tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Ndũngĩkĩrĩa ũtekũinia mũtwe na rwĩmbo nĩ rwa Ngai. Ayaya. Yarĩ mĩaka mĩnini ya gweterera Aisiraeli magwetereire mĩgomo na kuoguo gwaku kwa ũhotani gũkĩmaruta ũkombo-inĩ magakũgoca ona ithuĩ ngoro citũ nĩ igũkwĩhoka ĩka wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine kuuma tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Ayaya. I swear. Yarĩ mĩaka mĩnini ya gweterera Aisiraeli magwetereire mĩgomo na kuoguo gwaku kwa ũhotani gũkĩmaruta ũkombo-inĩ magakũgoca ona ithuĩ ngoro citũ nĩ igũkwĩhoka na kuona nĩ tuonete ũgĩtwĩka wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine kuuma tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte wĩkana wega. I swear. Tell her where that give ma. Otoraga, arido le hoyo nena. Epokina le ya tugiwa, otutore ya tutoro. Ene otoraga gera, ena koroka lukeoga torigaringa. Ekumaira de ore alioa. Oso kumaira ndero rĩa riũa arĩa metagĩrĩra Mwathani mahutagia ngoro Ngai gũtaraga one Ngai akĩhura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru inya ũcio nĩwe njetagĩrĩra gĩkanaigia andũ agakũhingia Ngai wakwa twende Maina Kwenjo ũkumananda athuri nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga
arĩa othe matagĩrĩra Ngai wao ũhoti-inĩ arĩ mongagĩrĩra ũcio nĩwe na ti mũndũ ũrĩa ahenanie na igendo agakũhingia Ngai wakwa ciana cia ndigwa nĩwe ũciroraga tumia ndigwa nĩmateithagia wamokĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nĩwe wakiri wa andũ arĩa othe ũcio nĩwe na ti mũndũ ũrĩa ahenanie na igendo agakũhingia Ngai wakwa ciana cia ndigwa nĩwe ũciroraga atumia ndigwa nĩmateithagia wamokĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nĩwe wakiri wa andũ arĩa othe ũcio nĩwe njetagĩrĩra ĩkanĩgĩano agakũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra I swear. Athuri nĩmakorwo nĩ hinya na kũnoga nĩmakanoga arĩa othe matagĩrĩra Ngai ũhoti-inĩ arĩ athuri nĩmakorwo nĩ hinya na kũnoga nĩmakanoga arĩa othe matagĩrĩra Ngai ũhoti-inĩ arĩ mongagĩrĩra ũcio nĩwe Ngai na ti mũndũ ĩkanĩgia ũndũ agakũhingia Ngai wakwa ciana cia ndigwa nĩwe ũciroraga atumia ndigwa nĩmateithagia wamokĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nĩwe wakiri wa andũ arĩa othe ũcio nĩwe na ti mũndũ ũrĩa ahenanie ũcio nĩwe njetagĩrĩra twende ciana cia ndigwa nĩwe ũciroraga atumia ndigwa nĩmateithagia Ngai nĩwe ũkũrũa nawe nĩwe wakiri wa andũ arĩa othe ũcio nĩwe njetagĩrĩra anagĩa ũndũ agakũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra twatũire tũthaithaga mũtũmbi ruona thĩna twatũire twĩriragĩria kwa nĩmo maya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ maimũku Ngai nĩaririkanĩte mwake atia ngoigua mahoya mandũ a Ngai matũmire mbaramu atukanĩro athiĩ kũmarumaya koraga kĩmera rathimwo nĩmo maya marĩa matũire managĩrwo hitho-inĩ nĩ maimũku Ngai nĩaririkanĩte mwake
Kĩhumo kĩa riri thayũ no tonga we nĩ andĩkĩtio ũtũũro wakwa wĩna thĩna gũtire kĩeha na niĩ ngĩkũigua gũgwetagĩrĩra nĩndoigire ndikarĩa thithi mũnene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthingi ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Twende. Nĩrathimaga rĩothe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue arata akwa arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndekoguo niĩ ndĩmũrathime ndoigire ndikarĩa thigino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Nindona thani nĩciambĩrĩria kwehera nĩgetha rĩu twambĩrĩrie maũndũ maitũ rasmi. Antonio mwenyewe Sano kũrathiĩ atĩa mũndũ witũ? Nĩrathimaga rĩothe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue arata akwa arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndekoguo niĩ ndĩmũrathime nĩndoigire ndikarĩa thigino yene nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Twende. Mbere yaku na ihoru mũthaithe tũngĩgirĩkaga tondũ Ngai wakwa ndĩ mwĩhia Baba na wanyona ndoka ngũthaithe ndĩnyihĩtie ndũkandire na marakara wamenya tũthiĩ ndĩrokũgũra thĩ nawe nĩwakũmbanirie ndiriganĩrwo warutire wĩra mũnene niĩ nyoneke ona ndirie wendani naga ũmũrũgua gĩkwa moka igũrũ wendo tocio ngĩrĩrwo nake tiga ndĩnyie na njathĩke na ngerie na kĩo kũgarũra ingĩ ngoro ciao imũcokerere. Twende. Akĩrĩguo acina I swear iriganĩrwo arutire wĩra mũnene niĩ nyoneke wonanirie nani metha ũrũgue gĩkuo moka igũrũ wendo tocio ngĩrĩrwo nake tiga ndĩnyie na njathĩke na ngerie nake kũgarũra ingĩ ngoro ciao imũcokerere wendo na nĩma nĩ wendo ũtũmaga etania na niĩ na tondũ Mũrungu nĩ mũire ndigana ndatarĩria mũciĩ witũ. Atĩa wĩtagwo wendo nĩ akĩrĩ guo ndũrĩ itherũ tũtigĩtie ndagĩka igĩrĩ wakorwo wĩna thani ũrathwo ndiarĩ wa itũũra rĩanyu ona ndiarĩ wa ndĩra cita ĩno nĩ kĩũndũ gĩa kũrutire ũkĩhotha moko-inĩ makwa ndiarĩ wa itũũra rĩanyu ona ndiarĩ wa ndĩra cita ĩno nĩ kĩũndũ gĩa kũrutire kwanyu ũkĩhotha moko-inĩ makwa tũine nama nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ũtũmaga wĩtanio na niĩ na tondũ Mũrungu nĩatũire ndigana
Kiriguo Ken mwenyewe. Kwĩragwo nĩ ũgatiga ũkĩhika no nginya ũtige ona niĩ ndatigire maũndũ maingĩ nĩkĩhotha moko-inĩ maku nĩ wendo na nĩ ma nĩ wendo ũtũmaga ĩtania na niĩ na tondũ Mũrungu nĩ thũire nginya no tũtũũrĩrie mũciĩ witũ. Kiriguo twende nĩkĩo kwĩragwo nĩ ũgatiga ũkĩhika no nginya ũtige ona niĩ ndatigire maũndũ maingĩ na kĩhotha moko-inĩ maku nĩ wendo na nĩ ma nĩ wendo na tondũ Mũrungu nĩ thũire ndigano wendo na nĩ ma nĩ wendo ire ndigano tũtũũrĩrie wendo rĩa agucagũcagĩrĩria mũndũ ũgatũmoria kũrĩ tukarĩ-inoke kaba kerekia gĩtĩ-inĩ gathire atĩa wendo ũcio ũkĩnyihanyiha hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Eli John Maina Kwenjo njiguaga andũ makiuga wendo nĩ ũritũ na arĩa angĩ makiuga nĩ mũtumumu na ndũmenyekaga ũgĩũka na nĩma ona kwerethu nĩarigirwo kĩeha gĩake ti kũrĩa wendo umaga ta kũrĩa ũcokaga gũthiĩ nĩ wendo ũrĩa ũgucagucagĩrĩria mũndũ kaba kerekia gĩtĩ-inĩ wathire atĩa wendo ũcio ũkĩnyihanyiha na hinya ũrĩa ũmbũkagia nderi ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Njiguaga andũ makiuga wendo nĩ mũrimũ na arĩa angĩ makoiga nĩ mũtumumu na ndũmenyekaga ũgĩũka na nĩma ona Sulemani nĩarigirwo kĩeha gĩakwa ti kũrĩa wendo umaga ta kũrĩa ũcokaga gũthiĩ ũgatũmorie kũrĩ tukarĩ-inũke kaba kerekie gĩtĩ-inĩ gwathire atĩa wendo ũcio ũkĩnyihanyiha na hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Mwathani akĩhũra rũhĩ andũ arĩa mendaine ndingĩenda kũriganĩra ngĩkiuga menyerie ngoro ũkenagia mwendwa wakwa kena tũrathime mwendwa wakwa kĩndũ waniĩ kĩheo kuma na igũrũ na cwiti hatino rĩake 2 3 kama ta ati ona baby no ona baby no ino ame atene akorino tutietanaga baby Eli John Asante. Ate chau mahũna ta saitani maugage twathiĩte o kũrĩa twarĩire igĩthũka kĩrĩa
Nyihanyihia nĩ kuongerera wongerera my brother, nĩ kuongerera wongerera mwaki. Yes, kaba nyihanyihie nĩgetha ndĩgacine. Nyihanyihia rĩguo, nyihanyihia hau wongerera ha igũrũ. Nona harĩ igũrũ ambatia arĩ guo nĩgetha wĩkĩre na yes, ambatia rĩngĩ hau nĩ hega nĩgetha rĩu ũrute wĩra na equalizer. Thank you. Saitani ũrĩa woka wa andũ marĩa arohotwo na tigũkaga. Asante sana. Yay. Ate ciĩkamba-inĩ itigũkaga gũkũ. Asante. Aya. Tũrenda akorwo nĩ warĩkia kũrĩa, tondũ tũrenda kũingĩra kĩgoco-inĩ rasmi. Kuma gũthuthũra andũ marĩe. Kuma gũthuthũra andũ marĩe. Matikarĩe makĩririkanaga mũndũ mathĩna marĩa atigire rĩngĩ mũciĩ na marĩa mamũgiĩte wiki ĩno. Ciana ikirie gũka nĩ thigũkũ na gũtikaire wega, kwaria magũtikaire wega. Tiga no Steve ũikarirwo nĩ maũndũ wega. Tũtirĩ handũ hega na nĩ tũrathiĩ wega. Tũramũhe time ĩyo nĩgetha mũkorwo mwarĩkia kũrĩa. We ndũngĩraria rĩu nĩ kũrĩa ũngĩrarĩkia kũrĩa. But in the meantime ndĩrenda twambe tũinĩrwo nĩ mũini ũmwe. Wa aini arĩa twĩnao gũkũ nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Na maina kwenjwo nĩ ũhũthagĩrwo nĩ Ngai, tondũ tarĩu ũrahutia harĩa hagĩrĩire. Ngai atumumania andũ acio othe mauma hau andũ 262 akũhũthĩra tu tondũ wĩna kĩremba, na maũndũ macio nĩ maitũ nawe tu. Ndaugire ndikaruta niĩ kĩremba. Kĩa White. Yes, nĩtũrathiĩ wega rĩu. Tũrahũthĩrwo nĩ Ngai. Ongerera mwaki wa generator tondũ nĩyo tũrakĩhũthĩra. Thitima nĩciũrire. Nĩciũkire thitima. Nake Ngai ndahana mũndũ. Ngai ndahana mũndũ. Nĩciũkire thitima. Kaba tũharũkĩrie thitima. Na nĩtũragoca Ngai. Nĩgetha andũ arĩa makorwo marĩkia gũcira na ithuĩ tũkorwo twaingĩra rwĩmbo-inĩ. Nĩndĩrona
kigena inde ya githoma kari no cio ko ona kinya no kurora no andu uri ngai rĩu mathie tũroka ikamba-inĩ ndamenya ngwĩringa yellow nini ikamba tũratwara no andũ gũkũmanyĩra makanjĩra wakwitũ ũgweca ciao no gũthiĩ nĩ atĩa na no tũthiĩte wega yes Lazaro ndona no abanga wĩra hau maũndũ nĩ mega biũ no andũ makorwo marĩkia kũrĩa he mũtumia wĩ handũ ona hana wa ngũnjiri nake akorwo arĩkia kũrĩa nigetha tũthiĩ ũguo thitima nĩ ciratũgia mũno no kwa hinya wa Ngai nĩ cioka tondũ tũtingĩkĩmenya nĩ atĩa ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũgĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha ũyũ ndatũhonokia ũyũ ndatũgacĩre enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe nĩrĩo citania iria igũrũ nĩũrirwo nĩ ruo na kĩmũikũrũ kĩa thĩ hĩndĩ arĩa me igũrũ makĩrana gũkũ thĩ nĩ kũihũra mũtino kĩrĩndĩ gĩgĩkatia ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũgĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha ũyũ ndatũhonokia ũyũ ndatũgacĩre enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe nĩ mathĩgũ kĩgĩa thĩna na iria mũingĩ ona warie na andũ aku Ngai matiguaga ndũgagĩtũkũyana ũkaiyũrwo nĩ ruo gakĩũkĩmoraga kĩũgĩthikame muoyo ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũgĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha ũyũ ndatũhonokia ũyũ ndatũgacĩre enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe gĩthĩo nakuo igũrũ gũgĩcokanĩrĩrwo gũgĩthwo mwagĩrĩru taciarĩtwo ta mũndũ kĩahonokia andũ arũe na mũmaitha kĩrĩndĩ gĩothe nakĩo gĩcokerere Ngai ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũgĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha ũyũ ndatũhonokia ũyũ ndatũgacĩre enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe ũkĩrutĩra igongona rĩa mũrũguo wa mũmwe mũndũ ũtarĩ mũiya Ngai agĩũka kĩũragwo akĩamba mũtharaba igũrũ na gĩita thakame egũkũra andũ othe ũkoma-inĩ wa Ngai ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire ũgĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha ũyũ ndatũhonokia ũyũ ndatũgacĩre enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe igongona rĩa mũrũguo gũtirĩ rĩngĩ tarĩo gũtirĩ rĩngĩ ona rĩmwe Ngai ũkenagĩra ona mũndũ athĩa kwĩya wacuthĩrĩria ngoro gũtha mũtharaba-inĩ Ngai ũkaringwo nĩ tha ĩno
nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ werutire ũgĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe. Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ werutire ũgĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ ndatũhonokia, ũyũ ndatũgacĩre, enda tũkwĩye nĩguo Ngai tũranwo nawe. Summer music. Asante, asante, asante. Eni. Akiri. Akiri Ngai. Chacha. Hena my sister oge hada wina macho ine. Na ndagĩtarĩ ũngĩ wĩ hau mbere yaku ũkai nake. Kujeni. Ethe ũngĩ hau ũguo ũkai haha. Ũkai. Kujeni hapa. Ũkai ũndorete na maitho mana. Ũka. Yes. Ũngĩenda kũmenya raini nĩ clear. Kairũ nĩ kĩ wagĩtigwo? Kairũ ka Maca eko Maca. Ũratwarĩ nake ira. Nĩ ũhĩtagia ndũngĩgũithia jeshi. Eha. Jose. Ũkai Jose. Mwaureko. Nĩndĩramũhoteithia na marĩtwa. Mwaureko. Ũka mwaura. Yes. Nĩngũrigĩtwo nĩ kĩna raini yaku nĩroneka nĩroma koko. Yeah. Oh yes. Yeah. Joy raini. Ũngĩora ini biribu atari haha. Ũngĩora ini biribu atari haha nĩũkũrehe thĩna. Ũka biribu. Eko biribu. Ũka biribu. Ũka. Ha he TV tũrahingũrire ĩretwo nĩkĩo kĩigaga. Oh, ĩno yana gũkũ. Director etagwo Kambũri. Kĩrĩa kĩigaga. Gĩtagwo nĩkĩo kĩigaga TV. Na yathũra mwanĩrĩri. Yathũra mwanĩrĩri. Yeah. Ĩrĩkũ? Ĩno ĩno maina kwenjwo. Thondeke ĩno kana ũrathwo. Yes. No tũthiĩte wega. Hena andũ angĩ, andũ arĩa agũkũ tuma na nguo cia white andũ matakinyĩte. Rĩu no athũkia. Andũ arĩa gũkũ tũgũthimĩte nguo cia white ũkai haha. Meho. Makinya. Hũthĩra andũ aya kĩjeshi. Wapi kelele ya Makinya mwenyewe the Hype MC. Twende kazi DJ.
Huthira andu aya. Line irauga mahuthire. Na yerwo ni D. Wenda nginya aria mokiro kauga ni ko. Mweno wenda mokiro kauga ni nai. Yes. Hurira ya wa MC makofi. Hurira MC witu makofi mega. No cio takenete. Hurira MC witu makofi mega. Ni atutwarite wega na tondu yarahuthirwo ni Ngai. Na yarahuthirwo ni Ngai. Na ke shaitani akenda kwigocithia na macini. No guku ndari na kanya. Thonga ibere yo. Mwaruga mateta scout. Andu a mwena uria mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Aria matahonokete muriega mukahonoka ri. Na andu akuria Nyeri wakiawa. Oni na guku wakiawa. Wakia maitu riu ni thengiu muno. Wega space kanini. Kende muoni uria twikaga na uria tugutura twikaga. Na ha jenda Ngai thi jenda ithi muno. DJ hutia twist. Hutiria twist. DJ nyone andu murenyitaniria kakwina yo. One wire kioguo. Oya guoko iguru. Ya guoko iguru. Ithuĩ twĩtagwo arũme na tũtirĩ maũndũ maingĩ. Oya guoko ũyũ DJ. Check. Ini ndona mwĩ sawa. Thonga yumbere ũguo. Reke ndĩmũhũthĩre wega. Njĩrwo ndĩmũhũthĩre wega. No ta ũrĩa njĩrwo nĩguo niĩ ngwathĩka. Tũthiĩ na mbere na twist kana tũcenjie? Tũthiĩ na mbere na twist kana tũcenjie? Nĩo hau kana tũcenjie? Tũmauga nĩo hau. Nĩ ũndũ wa gender equality. Andũ amwe no ũkĩrai. Aya. We sawa. Haya. Hutagia rwĩmbo MC ũkĩnyonaga hau ũguo. Ũka. Ũkĩrai. Ũkĩrai andũ amwe no yakorwo mwendete Ngai na yakorwo nĩ mũkenete. Nĩ gũkorwo ũndũ ũyũ gũkũ kwanyu. Pulo. Twenda kuria atiriri mutigukira. Murakira gukira arabu na ni mwaria. Githe mutiaria. Ukirai na muke haha. Mugithukia uthoni wa uria ungi Ngai. Na nginya twina nguo cia white Ngai. Gakwa tamba uke no wahoithiria irio. We. Kata oyo amachaine. Na gatoka haha. Ona ukaya. Mundu othe ina nguo ina white ukaya. Ona we ukaya na soda kuria muico. Soda yo ni kuria Ngai. Ukaya Ngai. Gĩathĩ nĩ gĩũke. Ndareherwo nginya chocolate na kahũa na gaka gationekaga gũkũ. Kaige hau ambe ũke haha. Amba ũke haha ũguo. Amba ũige indo icio nginya kahũa kau kaige hau. Tondũ Ngai ndahana mũndũ. Ũka mami. Ũko haha. Makinya tiga kũmaka. Ona Lazaro ndukamake. Nigetha mwanake ũyũ ahote gũthiĩ ũrĩa athiaga. Mwĩtĩkĩrie tukaboka hinya harĩa community tumenye ũrĩa tũgwĩka. Nigetha tubange wĩra. Gwĩtagwo gũbanga wĩra. Gwa gũbanga wĩra. Nĩ mũkũnjarĩria gwa gũbanga wĩra. Oh yes. Thiĩ na mbere brother. Ũtegũthumbũka. Bas. Ũkayũ hanini ũguo. Nyuĩ mwĩna hoiti mũthakarĩte mũhana araika. Ĩkarĩu kagũrũ ũguo. Ona inyuĩ kai kagũrũ ũguo. Ikai kagũrũ ũguo. Nĩwe ũrendire ũhoro ũyũ. Sikwenda gwaku nĩwe ũrendire. Rĩu rĩrĩa tuinĩte andũ mena mbia. Ngoja DJ. Kũgũrũ gwakwa right. Rĩrĩa uinĩta gwakwa right. Uinĩta mũndũ wĩna mbeca. Athuri. Ĩkĩra guoko kũmwe ũguo mũhuko. Ta mũndũ wĩna buroti kamuru. Ũkĩmenyaga meciria-inĩ maku ndũrĩ ona kĩ. Ngoja. Wĩna mũgũnda runda. Meciria-inĩ. Andũ arĩa mwena kũrĩa ũguo. Andũ mena mbeca mainaga ũguo. Ũgaikia guoko mũhuko. Na inyuĩ atumia tondũ mũtikĩ na mĩhuko. Ũkenyita ũguo 60. Ta mũndũ ũramenya mũthuri wake aratwara V8 na thaa icio na wheelbarrow. Nĩ agũkombora. Kenyita ũguo DJ tũthiĩ.
no adu wa guku Murang'a, as people of Murang'a, we have some names like Wathiomo, Jogu is elephant in your place, elephant. And Kwenege, Wanjohi is drinking. Kono we kule America, ageto wa drinking. My DJ, niwe jeta ireke tuone ule kuinago kule America. Reke tuone ule kule America kuinago. I want to nenyu muke mufuate raini ino ukayu tufage raini ino laini mbili mzuri my DJ nao ni mixie ni moja mzuri, twende hivyo tuzunguke hapa moja ya chukua mkono Irenda udhoni ngoja DJ chukua na kuja songa hivi mbele watu wapate nafasi, nataka tuzunguke hapa mzuri, tukue na kigosho moja mzuri, weka mkono hivi yako, mkono ya right, your right hand enda hivi kidogo, enda hivi kidogo, chukua ingine, inama hivi, chukua yote mbili tu my DJ ukijitayarisha, chukua yote mbili juu, inama na nyuma, my DJ Irenda udhoni thondo nengwende DJ Fatso.
Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Yani ageni nĩ mwaga irio na ngairi cia mwathani nĩ mwaga irio. Ageni nĩ mwaga irio na ngairi cia mwathani nĩ mwaga irio. Ageni nĩ mwaga irio nĩ mwaga irio na ngairi cia mwathani nĩ mwaga irio. Ageni nĩ mwaga irio na ngairi cia mwathani nĩ mwaga irio. Ukenda gutho Yule atajifananisha na sasa. Angalia mtoto ambaye mko na yeye, angalia mtoto ambaye mko naye, mwambie toto. Kirago, angalia mwe mko naye, mwambie toto. Naju ukiona asiki nikienda kupatiana hii kitu, ukiona asiki mwambie abuju. Mwambie tena abuju. Thank you so very much. Jitago jemo makinya. Thank They you, are Kurino thank you. Hype MC. Thank you. Karaive. Na no tureshoka. Karaive. Sawa. Na firirida no tureina. Tiguo. No ni tondu wa mathaa maitu na turenda athuri mathie giikaro. Twamba kurengera hau nigetha tutigwo na inyuĩ gũkũ tumuhuthirira tukwenda na maundu macio ni mega. Thank you. Ndĩrenda tuhũrĩre Jemo makinya rũhĩ rwega. Rekei tuhũrĩre Jemo makinya rũhĩ rwega. Tupige makofi huko tafadhali. Asante sana. Na maundu macio ni mega muno. Ndĩrenda rĩu mũhunjia agĩthagathaga. Ciana ici ikirio. Ndirĩ roho wa mwarimu wa natharĩ. Tukirĩrie iyaya. Roho wakwa no wakwa Jesse. Na kĩndũ gĩothe nginya ũkĩrwo ũrĩa nĩ kũgũthũkĩrwo.
So ndirauga nigetha tuheo kiugo kia Ngai kiria tukuheo ndagika 5 ni wega mutungatiri agiuka haha akorwo akimenya arariria u arariria andu aya ni amwena wa gwa Stefano nao ni mwena wa Magi tumenye uria guikarite itiguo gire tiguo tugwika no in the meantime DJ ndehera watoro wa matha nigetha ngorwo nda consult na mundu umwe tu menye hau hangi watoro wa matha tukundanie tumai twakundania tumai tukuina icigo igiri tu nigetha tuthiete wega. Thank you, karibu sana watoro wa matha muriega mutikingeithia uguo. Thank you very much. Tukuina mundu uria ukundanagia tumai na kundu guku ni kwega. Sifu Ngai akurathime kirathimo kiarutia haha githiete uguo na Ngai eke wega. Ete tuine rumbo buga mundu uria ukundanagia tumai onake ni agakundio tumai gituhe rumbo ru DJ agukinira andu maikarite rugamai muinithie watoro wa matha rugamai muinithie mwana wa coco ni wakwanyu kuria kwanyu gitogote watoro kuria ni Murang'a Kiria-ini andu aya ni akwanyu mathioya ukirai muinithie mwana wanyu ni meha. Yes, twende kazi DJ. Watoro wa matha ruhiru wega na he mundu tigire ngari yake kihura hazard KCS no mitigire haria bara na ndaguthaitha thiorore ngari yaku angikorwo ni ureigua nduri na thimu yaku ni uteire thimu nyona kado bata ni unjire ihana atia na ina kithiini na M-Pesa balance. My dad riu niwe ndirenda gwita haha nigetha twambetike introduction ya mwena wa kwa Magi nigetha horo thie wega tuhurire baba witu ruhiru wega Adonito tuhore iroga ni ithu mukorire tuhore iroga toke kuiguithania. Oh yes, karibu sana. Thank you.
Asante DJ. Nĩ thengiũ nĩ mũtũtwarithĩtie wega. Thiĩ harĩa iterĩga kuona nĩ kuona mũkũrinũ ũrera andũ cokai thutha akaĩthiĩ mbere. Arĩa ndandirĩte na wa mũico nginya kũgeithania ngeithi ndiatigĩrĩire ngandĩra mũndũ wa nyũmba. So thank you very much nĩ ũndũ wa gũkorwo no tũrathiĩ tũkĩkuhanagĩrĩria andũ makamenya nĩ amwe na ngeithi ona ciagĩthire rĩu tũtigĩkago kana ici cia ngundi no na icio mwathani nĩ egũtũninĩra tũcoke ũndũire-inĩ witũ. Athoni aitũ tũkũmũnyitĩte ũgeni na no nyende kũmũnyita ũgeni rĩngĩ. Tũkugĩte ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro rĩu nĩ ndĩreciria mũndũ ũtarĩ mũhũnu irio irĩ o harĩa no tũgũthiĩ na mbere na tũkĩrĩaga na tũkĩnyuaga. Narĩo riũa nĩkĩrwo rĩtietagĩrĩra mũthamaki na nĩkĩo twacokanĩrĩra na mũrata wakwa wĩ hau tũiga tũhĩke mathaa maya. Irĩ na maũndũ maingĩ marĩa twĩ namo nĩ mahũthũ tondũ nĩ tũyaine no ndũgũ tũrenda gwĩka atĩa kũmatia. Wĩra wakwa uma mũhũthũ nĩ wa kuga twĩa na twĩkũ maitũ. Maitũ nĩ ũranyona mũtigĩũke Ngai ya nyina wa Ngarĩ nyina wa Magi erĩ na muke tumanĩte thutha nyina wa Cikũ ithuothe all of us mũtirĩ mũrakinya aya. Nĩ ndarĩkia introduction tondũ matakĩrĩ kuo. Mwĩ kuo? Aya. Twakigeria kũhĩkahĩka hau ũguo. Nĩ tũhiũhei hanini maitũ ndekũhĩkwo no acio ndĩrona kũrĩa thutha nĩ magĩrĩirwo nĩ gũteng'era gũkĩra ũguo. Twagĩrĩirwo nĩ kũhiũha hiũha gũkĩra ũguo. Mũciĩ ũyũ wa baba tũrĩ aingĩ. Baba nĩ atigĩte agĩa na ciana nyingĩ nacio ciana mũkamenya nacio ikagĩa na ciana na ona ciana icio ikagĩa na ciana. Nyũmba ĩgeka atĩa? Ĩgatherema gũtherema. Mũciri mekũ na kũng'ũ aya aya kamwena ũyũ maitũ Maina kwenjwo gũkũ nĩ kwega. Tũtingĩikara ũrĩa tũrĩ tondũ nĩ twĩyũĩ nyina wa Cikũ. Tũtingĩikara ũrĩa tũrĩ nĩgetha hũthĩrwo nĩ maũndũ. Nĩ akĩrĩ guo. Tũgerie kwĩbangabanga. Tũmenye nũ mũkũrũ nũ ũcokete ũũ nũ wacokete ũũ maũndũ macio mothe. Ĩni. Kwĩna angĩ matigĩtwo kũng'ũ. Nĩngũmwĩrĩte njĩtagwo Kĩmani wa Mbũgua na ona niĩ ndĩ mũthoni mũciĩ ũyũ. Atĩ ndĩkĩ? Ndĩ mũthoni mũciĩ ũyũ na nĩ niĩ mũkũrũ mũciĩ ũyũ na nĩ ndĩ jukumu ĩyo ya kũruta wĩra ũrĩa ndĩraruta na nĩ niĩ kĩhĩĩ gĩkũrũ na ithe gĩtikĩragwo nĩ ũndũ ũmwe nĩkĩo ndĩ ũgũitha wa kĩmondo. Mũtumia ũyũ nĩwe ũnjiarĩire. Ũyũ nĩwe nyina wa Magi na wa Magi etagwo Warigia wa Mũngai. Warigia wa Mũngai nĩwe mũkũrũ wa Peter Mũngai mũtigairĩ na nĩ marĩ erĩ baba ndahanagwo ũguo atĩ o ũguo magũrĩtwo marĩ erĩ mena mwerũ wa Mũngai na maikaraga gũkũ nyũmba ĩyo neyo na noguo matigĩtwo nĩ mũthuriwe maikarĩte marĩ o erĩ. Na niĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie gũthiĩ kuo ona ndakorire magĩikara rumu ĩmwe ũguo matiamenyanire atĩ mũthehera nĩ moyaine. Wambũi wa Mũngai nĩwe mũkũrũ na nĩwe mũtumia wakwa ũguo nĩwe watũmire ngamenya mũciĩ ũrĩkũ. Mũciĩ ũyũ. Wambũi agacokwo nĩ Njeri wa Mũcũra nake Mũcũra nĩwe ũyũ. Mũcũra nĩwe ũcio. Mũcũra nĩ twakena. Kuma hau tũgathiĩ kwĩ Wanjikũ.
na Wanjikũ ũngĩ hana atia Wanjikũ? Wanjikũ ahana atia? Wanjikũ ahana ũguo, garũrũka makuone. Wanjikũ nĩ kũruta ũira ũkauga Nancy nĩwe nĩ ũkĩhana na kana Nancy nĩwe mũkũrũ oh yes gĩthaku gĩkĩ banga wĩra kwenjwo agacokwo nĩ Mũgũre akoragwo e Mũcerere, koguo twaima kwĩ Mũgũre tũgagĩthiĩ kwĩ Wangarĩ, tũgagĩthiĩ kwĩ Wangarĩ. Maya nĩ mahatha ũgagĩtarĩria nĩ ũndũ wa mbũri ingĩ. Mbũri nĩ twĩ gũkũ rĩ, gũkũ nĩ mũgũkanga ũraikara hau ũgagĩkena nĩ gũbanga wĩra. kuma Mũgũre tũgoka Mũciri, Wambũi ndarĩ kuo, Wambũi e Mombasa, tũgoka Mũciri. Mũciri nake Kũng'ũ agokĩra hau na mũtumia wake. Tũngĩambĩrĩria gwĩta ciana nĩ tũkũrara gũkũ, githĩ itiguo? Tũngiuma kĩũndũ Jumamothi no ĩyo ĩngĩ koguo rĩ andũ acio nĩ mahũrĩrwo rũhĩ na tũhũrĩre nyina wa Magi. Magi nĩwe ũcokete, Magi nĩwe ũcokete haha kwenjwo ndũrĩ na bahati. Haha nĩho he Magi. Yes, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩhinganda kĩa Warĩria ũrĩa ndona gũkũ. Koguo tũigana ũguo tũrĩ na ciana, nĩ tũrĩ na tũcũcũ, acio nĩ tũkũmenyana twathiĩ kũrĩa, nĩ tũgũtiga mũkĩmenyana nĩ ũhoro mwega ũcio. Na ngwĩciria ngũkinyia hau DJ. Thank you. Nĩ DJ kana nĩ MC? Yothe nĩ wega. MC ngũkinyia hau nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩna uniform thaka cia gũbanga wĩra. Mũrĩega mũikare thĩ na andũ maheo irio ingĩ marĩe mahũne. Thank you very much. Hũrĩrai andũ acio rũhĩ rwega. Thank you very much. Getera Mr. Thoita nake ebangage mũheshimiwa nĩ tondũ wa tũ introduction ya mwena ũrĩa ũngĩ, na tũtirakĩana maũndũ maingĩ tondũ kũu nĩ mũrimũ kĩrehire ciana cia Ngai. Mũkũyũmĩrĩria oro ũguo, rũgama hau nĩgetha rĩu nyambe ngwĩte wega. We ngwĩraga nyendaga ngakũrehe wega tondũ nĩ njũĩ tũkiuma haha no nginya ũrĩnjũria ngũinũka atĩa, tondũ niĩ nĩ tũwaine wega. We nĩ njũĩ nĩwe gũbanga wĩra, na nĩgetha ĩtikie wĩ mũndũ wa bata. Apostle Job ũkauge mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, na ũrĩa mũrathime ndangĩrumĩka. Wapi makofi ya Apostle Job mwenyewe? Thank you. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, nĩgetha ũtũrehere our dad Mr. Thoita. Na mũheshimiwa nĩ tũkuonana. Yes. Asante. Banga wĩra. Mũrĩega. Salimia hivyo kwa sababu ya Bwana. Ira mũndũ ũcio ũngĩ nĩwagĩithio nĩ mũndũ mũrathime. Ira mũndũ ũcio ũngĩ nĩwagĩithio nĩ mũndũ mũrathime. Rũgamai tũine, rũgamai tũine. Rũgamai tũine. Rũgamai tũinĩre Ngai tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Mr. Thoita kwĩrĩria haha. Nĩgetha twarĩkia mũnengereria. Nũũ na Steve na family yanyu no mũkwĩrĩria haha. No mũkwĩrĩria haha tũmũine rwĩmbo. Ũkai haha kwanja. Steve ũkai. Ũkai. Andũ othe mũĩ nĩ mũkonainie na Mr. Thoita tondũ haha, ũkai haha. Na nĩ mũkonainie na Steve, ũkai haha tũmũinĩre mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. Yes. Andũ arĩa mena mayũ magũka haha mũtiũke haha. Steve ndwakĩgeithania rĩu ningĩ ngeithi cia Mombatha Ngai. Ũkumbatanire gũkũ Ngai. Ũkai haha mũndũ, yes. Acio nĩ aiganu. Ũkai, ũka maitũ. Ũka maitũ. Ũka maitũ. Ũkai haha. Twende kazi DJ. DJ twende.
oya mathie wona mathie tutigwo kiwanja tukigangara yetiguo. Mr. Thoita, karibu sana muheshi. Thank you, thank you. Tigai guikara thi, especially brothers, sisters, Steve. Matigara ihiriria acio no ndenda gwika introduction. Na thank you very much. Muriega inyuothe. Muriega inyuothe. Mwathani agocwo. Tumukumia Yesu Kristo. Ndirenda gwika introduction na ihenya. Na okay. Aria nio matatuĩ. Haya, ndirenda gwĩka introduction na ihenya ya andũ arĩa maumĩte kwa Steve, na ona me haha ngwamba kũria tata arũgame na igũrũ, nyina wa Steve, tondũ twĩ nake gũkũ. Tata rũgama. Tata ĩrĩ, ya. Ũyũ ũrĩ mwena ũyũ nĩwe nyina wa Steve, ucio mũrona arĩ na ngobia, nĩ mũramuona wega. Nake ucio ũngĩ wĩ hau gatagatĩ nĩ tata Hassan, nĩwe warĩ kana akoretwo arĩ sister ya ithe wa Steve the late. Rĩu ucio nĩwe tata ũrĩa tũtigĩirwo. Ucio ũngĩ tata nĩ erĩga gwĩtwo some few days ago. Rĩu koguo nake ucio ũngĩ no tata. Rĩu koguo macio nĩ matata mo. Twĩ hamwe. Ikarai thĩ. He mũndũ harĩa ũtanarũgama tũngiuga cousins no matirĩ na ũhoro. Nake ũyũ nĩ tata ũngĩ. Ucio nĩwe matindaga na nyina wa Steve kũrĩa mũciĩ. Ona angĩenda cumbĩ, ucio nĩwe atũmaga, nĩwe right hand person wake gĩcagi. Etagwo nyina wa Ngure. Asante sana. Haya. Steve. Uka haha. Uyu niwe Steve Kirago. Na niwe ũtũmĩte tũke gũkũ. Niwe watuonirie gacĩra ga gũka na gũkũ. We akamenyete tene, tũtiũĩ kana nĩ kuonionirio kana nĩwe wemenyeire. No rĩrĩa okire na gũkũ akĩona kĩndũ kĩega, agĩcoka agĩtũrehe na gũkũ. Ucio niwe Steve Kirago. Brothers yake, twĩna brother yake gũkũ. Na no rĩtwa tu mũndũ akwĩgweta hatirĩ kwaria, ona nĩ niĩ ngũnyita kameme. Nĩ niĩ ndakũnyitĩra. Gĩcaũ James Mwangi Gĩcure, ũyũ mũrũ wa maitũ. Thank you. Aya angĩ nao nĩ sisters ciake, no nao no kwĩgweta makwĩgweta rĩtwa na arĩa mahikĩte kuo. Sawa sawa. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Rosemary Njeri. Kĩrago nĩ my brother. Njĩtagwo Naomi Njoki, na Kĩrago nĩ mũrũ wa maitũ, nĩwe wĩ thutha wakwa. Njĩtagwo Winnie Wangarĩ, na Kĩrago nĩwe mũkũrũ kũngĩra. Na niĩ njĩtagwo Jane Wanjirũ, na ndĩ mũhonoki, na nĩ mũkũrũ thĩinĩ wa airĩtu, na Kĩrago nĩ my brother. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Teresia, niĩ nĩ mũiru wa Wangarĩ ũrĩa mũkũrũ. Thank you. Ĩyo nĩyo family ya Kĩrago. Njoke njuge cousins ciothe cia Kĩrago marũgame na igũrũ please. Na ihenya. Inyuĩ mũtigũka haha. Cousins. Acio nĩo cousins cia Kĩrago arĩa me gũkũ. Then uncle, mama Maina, rũgama na igũrũ. Ucio nĩ etagwo mama Maina. Karathi. Twĩna ithe wa Kamũirũ. Ucio nake nĩ tababa. Thank you very much. Karathi. Then tũcoke tũrũgame na igũrũ andũ arĩa manarutithania wĩra na Steve. Haya, kĩreke nyihie. Arata othe a Steve a Nairobi, apart from andũ acio makũrũgamĩte cousins, nĩ marũgame na igũrũ. Haya, thank you very much. Ikarai thĩ. Harĩ na mũndũ kumĩte kũrĩa Eldoret. Eha. Rũgama na igũrũ please. Rũgamai na igũrũ.
andu meruteire kuma Eldoret moke function githe ucio ti undu wa magegania mutare ni county cigana mahitukite nigetha moke function acio ni andu ega muno. Thank you very much. Ikarai ithe hari Apostle Mwaura Charles ukogeithania na ihenya kiugo kimwe ndikureka warie muno tondu ni ahunjia ni maragia muno onawe no kameme gukunyitira koguo ndukwaria ciugo igiri no kweheria rora mwena uria mwathani agocwo. Oh yes. Njitagwo Charles Mwaura na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Kirago ni my brother, tureretwo hamwe tugathi kanitha hamwe tukahonoka hamwe tukathi gwetha mawira hamwe, and I thank God for him this day. Ngai akurathime Kirago, and may God bless your marriage, may you prosper in Jesus name. God bless you. Amen. Thank you very much. Ndauga ndimunyitere tondu ni njui ni marangagia wahota kuona thioro koguo wakiinaga tukinyie haha utuku. Charles yariha Victor Charles eha oh karibun okay please just come. Uyu nake ni murata wa Steve kwa ihinda inene muno. Aumire thabari ndaihu muno ni undu wa this function. Ndirauga aya matiumite kuraihu no ndagweta kuria aumire ni undu wa function ino na inyu ni mukona ni kuraihu. Ni andu aigana maiguaga kundu gwetagwo Iran? Inyu ni muiguaga Iran? Ni Iran, yes. Iran. Ona angi matiramenya biu haria iri bururi-ini mabu-ini ya bururi na umire kuu oka ni undu wa function ino. Just say hi and that should be enough. Muriega ringi rathimwo muno ni undu wa guka na kuria muguthi na haria maundu mathe mwikite mugie na irathimo na family cianyu ikorwo na gikeno. Amen. Thank you very much. Ikarai ithe ni njugire nie ndie na introduction nene gwika ukinyia hau na Ngai amurathime. Thank you. Hurirai our very own Mr. Thoita Ruhero wega. Ni kuona uria andu makuga ati ndingimuhurira agikara aikara ku na no uria athii narua muhure Ruhero ngiro wega mundu ucio. Yes. Arabu ngenda kumenya mundu wina indo aragia kahoro guo no nerauga ndararia muno. Ndikwaria muno na andu acio ndeta ha matigo gikara na akamanyitira mic. Muhure Ruhero ngiro wega. No nginya ngakugathiriria ni undu wa tukiona na tukiumira oguo. No nginya tumiranie. Oh yes, muhure Ruhero ngiro wega mundu ucio wa Ngai tondu ni mwega. Na nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Tondu nikio ndenda tuigue haha kia ndagika 10. Gutiri no ndungi tungika thaa ici. Tondu ni twamenya na ithuothe ni twamenya andu a Stefano maikarite ha, andu a Magi maikarite mwena uyu, maundu macio ni mega. Na ndio tukumwika ati nigetha mwikare tandu marenda kuigua kiugo kia Ngai. Tarugamai na iguru, rugamai na iguru. Tarugamai na iguru. Tarugamai to usher in mutungatiri, mundu tumitwo ni Ngai, mundu uri roka kwariria miario, mundu reka kwariria miturire itu. Ira mundu ucio wi haria thutha arugame. Rugama my sister. Andu aria mwi hema-ini ino ageni itu rugamai na iguru. Yes, maina kwenjo uka haha. Uka maina kwenjo. Yes. Etago maina kunyolewa. Maina kwenjo ndenda turehere mutungatiri haha. Ndenda mutungatiri agiuka akore andu meharirie kuigua kiugo kia Ngai. Ndakuhe nyimbo igiri tu. Ukoro mundu ni kuthika kwenda kazi. Apostle Job coka haha uguo nitha turehe mutungatiri akorwo agiuka. Cia munabii. Yes, twende kazi. Ora karo huo, wapi makofi mazuri hivyo. Na ora karo huo. Ora karo huo. Ora lege. Ora huo. Ora wale kwenye ndio. Ora ito. Ora huo waito. Aya. Ora huo. Ni kwenda kayo menyage.
Mwathani arogocwo. Tutingĩina ũguo. Ĩra ũcio ũngĩ tũtingĩina ũguo. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Ndũire ũcio ũngĩ tũtingĩina ũguo. Ko kama tũtigĩte kũina, okorwo tũgwĩka atĩa? Tũkũina ũguo. Okorwo tũkũina ũguo tũtige. Nĩ mũkũina. Na nigetha wĩtĩkie andũ aya nĩ mekũina kwenjwo. Nigetha wĩtĩkie nĩ mekũina. Tiga ũigue kiugo kĩrĩa kiumĩte kwĩ Ngai. Tondũ mũtungatĩri nĩ okire. Mũtungatĩri haha. Hũrĩrai mũtungatĩri witũ rũhĩro wega. Thank you, karibu sana. Oh yes, karibu sana mchungaji. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩtuonete wega waku kuma rũcinĩ nginya rĩu. Na ndagĩka iria nini tũkũigua ũrĩa ũretwo iguoya-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ na rũthiomi rũrĩa mũndũ wothe akũigua thĩinĩ wa Jesũ Mwathani witũ. Karai thĩ. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Ya korino Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Mũnyĩrĩ na nĩ nyendete Mwathani tondũ nĩ mũhonokia wakwa. Na ndungataga Mwathani kanitha wa Anglican Diocese ya Nairobi. Na kũu nĩkuo kĩrago athomaga atanathiĩ Amerika. Na mũngĩkĩona njũkĩte mũkĩmenye kĩrago kĩrĩ mũkristiano mwega. Amen. Na nĩ ahothaga wega. Nĩ mũhothi. Mũhothi. Otherwise, ndamenyire kĩrago mwaka wa 2015 ndakoretwo hĩndĩ ndamũrwo na hingo nĩyo ndabangagwo ũhiki wakwa na kĩrago agĩtuĩka ũteithio mũnene mũno mũno marĩ na famĩlĩ yake harĩ niĩ na famĩlĩ yakwa. Na rĩu koguo ngĩokire nĩ tondũ wa gũkĩrũgama na mũrata na nĩ ngũgĩkĩgoca Mwathani. Ndaheo ndagĩka ithano nicio nocio ngũhũthĩra ona 10. Ũmwe wa arimũ arĩa mabundithirie manjĩrire ũngĩkona mũndũ ũraheo ndagĩka 10 akaria 12 aratua arĩa makwaria thutha wake ti important. Na rĩu koguo that's one of the things that has stuck in my mind. Atĩ ndaheo ndagĩka ithano hũthagĩra cigana. Nĩngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 16 na tũgũthoma 13, 14, 15 13, 14, 15, 16 na 17. Na nĩ mũgwĩtĩkĩra thome ndiuma na Bible ya Gĩkũyũ koguo ndĩrenda kũhũthĩra Bible ya online. Matthew chapter 16 verse 13 through to verse 17. Rĩrĩa athire Kaisaria Filipi, Jesu akĩũria arutwo ake atĩrĩ, andũ moigaga mũrũ wa mũndũ nũ? Nao makĩmwĩra, amwe moigaga nĩ Johana Mũbatithania, angĩ Elija, na angĩ Jeremia, kana ũmwe wa anabii. Nake akĩmoria, inyuĩ-rĩ, na inyuĩ mugaga ndĩũ? Simoni Petero akĩmũcokeria ũũ, we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nake Jesu akĩmwĩra, gũkena-rĩ, nĩwe Simoni mũrũ wa Jona, tondũ ti mũndũ ũrĩ na mwĩrĩ na wa nyama na thakame ũkũguũrĩirie ũndũ ũcio, no nĩ awa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ningĩ ngũkwĩra atĩ we nĩwe Petero, na igũrũ rĩa rwaro rũrũ rwa ihiga nĩ ngaka kĩũngano gĩakwa na mbĩrĩra ndĩgagĩtoria. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Andũ me gũkũ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda twarie na njĩra nguhĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the deeper identity. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ the deeper identity. Rĩu ta mũũria atĩrĩrĩ, we ugaga ndĩũ? Mwathani arogocwo. Jesu akĩaria na arutwo ake makinya handũ hetagwo Kaisaria. Na kĩũria kĩrĩa amoririe andũ maugaga niĩ ndĩũ. Na ndigwĩciria Kristo akĩũria andũ ũguo nĩ kũrigwo arigĩtwo we no, because he knew exactly who he was. No akĩenda gũtũbundithia atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ makũroraga na magakũhe marĩtwa kũringana na ũrĩa mareciria. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa andũ maugaga andũ mahana kana definition ĩrĩa andũ maheanaga nĩ thiaga rĩmwe karehe thĩna,
tondu andu aria madefinago ni andu aria angi ni magaga kuhingia itumi cia Ngai muturire-ini wao. The deep identity. Riria Jesu amoririe mo makiambirie makimwira kwena maugaga we Elija, angi makauga we Jeremia, angi makauga we umwe wa anabii aria makwire kiriuka. Ndirenda wone andu maikarantie na Kristo maybe kwa ihinda tutiorere ihinda rigana atia, andu mamonete kama macio mothe ekaga, andu maiguite akiaria, andu monete uria ekaga, no matiamenyete Kristo ariu. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno maratũra thĩ ũmũthĩ, andũ matarĩ maramenya onea, andũ makadifainwo nĩ andũ, werwo nĩ mũndũ na we nĩ ũroneka V8 nĩ kwagĩrĩire, ũgateng'era ũkoya rũni ũkagũra kĩ? Mũndũ agakwĩra we ndĩrona ũhana gũikara Kasarani, ũhana gũkombora nyũmba Runda. People who do not know their identity. Ni matuko maria menyete Steve marĩ na family yake. Ndĩreciria Steve is one of the people aria niĩ njamanĩtie nao mũtũrĩre-inĩ wakwa marĩ na self awareness ya igũrũ mũno. Na one of the reasons why ũrona nginya andũ marĩ na mathĩna ma mũtũrĩre nĩ tondũ andũ nĩ maretĩkĩra kũdifainwo nĩ ũrĩa andũ marauga kana ũrĩa andũ meciragia kana ũrĩa andũ mamonaga. Wathikĩrĩria ũkaigua acio marauga we Jeremia, acio angĩ nao marauga we Elija, acio angĩ nao marauga we ũmwe wa anabii, no thĩinĩ waku ũkariganĩrwo atĩ we wĩ mũrũ wa Ngai. The deep identity. Praise the Lord. Ũndũ ũrĩa ũngĩhanĩkĩra mũndũ wothe ũkorwo ũrĩ ũndũ wa goro mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ mũndũ kwĩmenya we nĩwe ũ, nĩ mũndũ kũmenya we ahana atĩa, nĩ mũndũ kũmenya ũrĩa ahana. Okay, KBP 134C, tafadhali tupe njia, kuna mtu mgonjwa kwa gari. Please, kindly, KBP 134C, kindly. Thank you. Rekei tũhoere mũndũ ũcio. Tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa mũritũ ũtaraigua wega. Na tondũ nĩtwĩtĩkĩtie Ngai we Ngai ũhonanagia. Ona agĩthiĩ gũcaria ũteithio thibitarĩ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kũhonanagia. Na nĩtũkũgoca rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Jesũ Mwathani witũ. The deep identity. Ngugaga nĩ kũrĩ na andũ mariganagĩrwo kana ũndũ ũrĩa ũngĩkũhanĩkĩra we ta mũndũ nĩ kwĩmenya wewe ũ, nĩ kũmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, nĩ kũmenya Ngai waku, nĩ kũmenya ũrĩa Ngai agwĩtĩte wĩke, nĩ kũmenya kũrĩa Ngai akwĩrĩire nĩ ũgathiĩ, na nĩ kũmenya ũrĩa Ngai waku ahana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ madifainagwo nĩ maũndũ marĩa maragerera. Nĩ ndirikanaga nĩ hana mwarimũ ũmwe tondũ warĩ mũrwaru atũraga na thĩna wa gĩthũri, rĩu koguo nĩ ekĩraga burana makĩria ĩmwe, twamwĩtaga wa maurara. Mwathani arogocwo. Na ũmwe wa ũira ũrĩa ndanona mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ atĩ mũtumia ũcio nĩ ahonire. Korwo nĩ etĩkĩrire ũguo twamwĩtaga ũdefine mũtũrĩre wake, tokona ndangĩakinyire ihinda rĩu rĩakinyire Ngai akĩmũiguĩra tha. Praise the Lord. Era mũndũ ũcio mũrikaranĩtie nake the deep identity. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ mana marĩa mũndũ oĩ kana mũndũ angĩrigwo nĩ deep identity yake ageragĩra. What happens to them? Ũndũ wa mbere ũngĩriganĩrwo ũyũ, you will end up tolerating what you should not be tolerating. You will end up accommodating what you should not accommodate. Tareke ndĩmwĩre kaũndũ, nĩ kũrĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku ũtabire gũkorwo ũkĩhingũrĩra mũrango. Kũrĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku ũtabire gũkorwo ũgĩtĩkĩria magũtaware. Kũrĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku ũtabire gũkorwo ũgĩtĩkĩria makuonie njĩra ĩrĩa ũbatiĩ nĩ kũgera. Praise the Lord. No mũndũ ũrĩa ũtoĩ we nĩ ũ, mũndũ ũrĩa ũtoĩ ũrĩa Ngai amwĩtĩte, mũndũ ũrĩa ũtoĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake, akiragĩrĩria maũndũ, akomĩrĩria nginya maũndũ marĩa atabire gũkorwo agĩka atĩa. Tera mũndũ ũcio angĩemenye. Bwana Yesu asifiwe.
na nĩ wega kwĩmenya tondũ rĩrĩa wĩmenya nĩ kũrĩ mĩrango ũbataire kũhingana nĩ ũrĩhingaga, kũrĩ mĩrango ũbataire kũhingũra nĩ ũrĩhingũraga, because you know your deep identity. Praise the Lord. Na reke ndĩmwĩre, ona angĩkorwo Kristo nĩ aceraga gũkũ thĩ andũ makamwona agĩcera gũkũ atarĩ iratũ kana na iratũ cia open, angĩkorwo Kristo nĩ aceraga gũkũ thĩ agacera na ageka maũndũ marĩa mothe ekaga na ũhũthũ ũrĩa andũ mamuonaga nao, his deep identity yarĩ atĩ we arĩ Ngai. Praise the Lord. Na koguo nĩ kũrĩ maũndũ atangĩetĩkĩrire mũtũũrĩre-inĩ wake, kũrĩ maũndũ atangĩetĩkĩrire mamũkuhĩrĩrie, no mũndũ ũrĩa ũtoĩ his or her deep identity, gũtirĩ ũndũ atetĩkagĩria mũtũũrĩre-inĩ wake. Mwathani arogocwo. When you do not know your deep identity, you are dominated by what God gave you dominion over. Ũgatuĩka mũndũ wa gũtongorio kana mũndũ wa gũthamakwo nĩ maũndũ marĩa Ngai akũheire hinya na wathani igũrũ rĩamo. Na Paulo rĩmwe akĩandĩkĩra ũmwe wa makanitha marĩa andĩkĩire amerire, inyuĩ tongoragioi nĩ Roho na nĩgetha mũtikahingie merirĩrie make. He was telling them you should know your identity so that you can dominate over your body. You can dominate over your nature. Praise the Lord. Toria mũndũ ũcio ũngĩ kana nĩoĩ no. Mwathani arogocwo. No andũ arĩa moĩ their identity matiĩtĩkagĩra gũthamakwo nĩ maũndũ marĩa mabataire gũkorwo magĩthamakwo nĩmo. Matibataire gũkorwo magĩikara mũtũũrĩre ũrĩa matabataire gũkorwo magĩikara. Tuthomaga kĩrĩkanĩro kwa na mwanake ũmwe wariganĩirwo identity yake nginya agakinya handũ akambĩrĩria kũrĩithia ngũrwe na kũrĩaga irio iria cirarĩo nĩ ngũrwe. No kiugo kĩa Ngai kiugaga mũthenya ũmwe akĩririkana identity yake, na hau nĩho mũtũũrĩre wake wagarũrũkĩire. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa gatatũ, mũndũ ũrĩa ũriganagĩrwo nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ is bound by what should be under their feet. Ohagwo nĩ maũndũ marĩa abataire gũkorwo akĩgera igũrũ rĩamo. Na nĩtũrĩ na andũ aingĩ mũno a mũthemba ũcio, andũ marariganĩrwo nĩ identity ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao, nĩ hinya na wathani ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao. Ũgakora andũ mekĩrĩtwo guoya nĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire gũkorwo makĩmekĩra guoya. People who forget their deep identity. Ũndũ wa mũico ũrĩa ndĩrenda kũrĩkia naguo, those people who do not know their deep identity will be running from a devil that they already have the victory over. Moragĩra shaitani ũrĩa mwathani amhete hinya na wathani igũrũ rĩake. Praise the Lord. Ngai Jesu akĩarĩria Petro amwĩrire, na we Petro nĩngaka kanitha waku igũrũ wa ihiga na nĩngakũhe hinya na wathani, nĩngatũma kanitha ũcio ũgĩe hinya nginya ihingo ciakwa ngoma citikawĩinainia. Praise the Lord. Na akĩmwĩra we nĩwe ngahe macabi, kĩrĩa gĩothe ũkahingũra gũkũ thĩ nĩgĩgeka atĩa? Nĩgĩkahingũrwo, na kĩrĩa ũkahingũra igũrũ kĩrĩa ũkoha igũrũ nĩgĩgeka atĩa? Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ Mwathani atũririkania atĩrĩrĩ, nĩ akwenda tũririkanage ithuĩ tũrĩ ũ. He wants us to remember the identity that we bear as the children of God. Mwathani akwenda tũririkane atĩ ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, atĩ ithuĩ nĩ atũhete hinya na wathani, atĩ kĩrĩa gĩothe tũrabatara mũtũũrĩre-inĩ ũyũ Ngai nĩ ekĩrĩte thĩinĩ witũ. That is who we are. Praise the Lord. Na twaririkana ũguo, ona mĩtũũrĩre itũ gũkũ thĩ nĩ kuonania ithuĩ tũrĩ a. Mĩtũũrĩre itũ gũkũ thĩ nĩ ĩrĩonanagia ithuĩ tũkiuga tũrĩ ciana cia athamaki, nĩ ĩrĩonanagia tũraikara ta ciana ciao. Tukiuga ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, ithuĩ tukiuga tũrĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, maũndũ marĩa tũreka na ũrĩa tũraikara na meciria maitũ na mĩario itũ nĩ ĩronania ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩmenya your deep identity angĩkorwo ndũramenyana na Ngai. You cannot know your deep identity if you do not know the Lord. Angĩkorwo ndũĩ Ngai, you can never know your deep identity.
na kaĩ nĩ ũru mũndũ aikare mũtũrĩre wake gũkũ thĩ ta karũgano kangĩ tũthomaga ka mũndũ wetagwo Simon Makonde tiguo aciarirwo Monday na Sunday ĩno ĩngĩ nĩ arĩ mũthike na nĩ andũ aingĩ mũno maraikara kamũtũrĩre ta kau andũ agũflow na rada watu wa kusonga na rada andũ arĩa marokĩra rũcinĩ ageterera gwĩke atĩa ageterera gũtuke. And yet God has called us to fulfill his purposes in our lifetime. Athani arogocwo na atuteithie ithuothe kumenya ithuĩ tũrĩa, atuteithie ithuothe kumenya our identity, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩrĩa tũgũikara gũkũ thĩ tũtũre mĩtũrĩre ĩronania the identity ya mbeũ ya Ngai ĩrĩa ĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Maũndũ macio mothe tũgarĩtwo nĩ Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Kawarĩkie mũtungatĩri o hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wagĩthiĩ gũkĩagĩra ndũĩ nginya rĩu ũhoro ũcio wanyigĩra ndakiuga nĩ reke thikĩrĩrie na tũtiuma na ihenya tiga no atĩ andũ arĩa megũtwĩraga twĩhĩkange narua nao nĩ mathire nao nĩ mathire na kaĩ nĩ makĩhĩtũkio nĩ kiugo kĩega. Thengio mũno ndungata ya Ngai, na nĩ tũĩ atĩ wahanda tĩri nĩ mũnoru, ũhoro ũcio wahanda nĩ ũrĩ kũgĩa na maciaro. Ugai mũtungatĩri arathimwo, rekei tuoe moko maitũ na igũrũ ũguo tũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ rwega. Ugai arathimwo, abarikiwe, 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 abarikiwe sa. Angĩkorwo nĩ waigua Ngai nĩ akwarĩria na kiugo kĩu kĩario nĩ mũtungatĩri, rũgama na igũrũ. Akorwo no igua atĩ kiugo kĩu mũtungatĩri oka nakĩo ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ akwarĩria, rũgama na igũrũ. Warũgama na igũrũ, thonga makinya matatũ mbere, thonga makinya matatũ mbere. Na ũmenye nĩ kũrĩ mũthamaki wa Suriata werirwo nĩ Ngai aringithie mĩguĩ, akĩringithia hanini. Thonga makinya matatũ mbere. Ndĩrenda andũ a mehema-inĩ makorwo mogoka haha, nake mũtungatĩri acoke haha. Stano ndiramwenda metha-inĩ ĩyo rĩngĩ. Ũkai inyuothe na gũkũ, rũmĩrĩrai mũtungatĩri ũyũ nĩ mũrata witũ, ũkai haha. Andũ arĩa othe mwĩ kũrĩa hema-inĩ umaumirai na gũkũ rĩu. Ndungata ya Ngai nĩwe ũndũ wa bata. Arĩ aithe witũ, thongai na haha, ogokai na haha, ogokai na haha. Mũtungatĩri no wahunjagĩria Steve atanathiĩ Amerika, koguo na ngwĩtĩkia atĩ ona kiugo gĩa gũthiĩ Amerika niwe wamũgeithĩirie, koguo we wĩna kĩndũ. Thongai rĩngĩ. Umai hema-inĩ cia kũhinyĩrĩrĩka, umai hema-inĩ cia kwaga kũigua mũtungatĩri. Ona inyuĩ ariũ aithe witũ, umai hema-inĩ cia kwenda gũikara hau mũrĩrĩire. Ogokai kwanja rĩu ũyũ ũrabanga wĩra, ũka we kwanja no nyende kwakwĩrĩriai. Andũ arĩa mwĩ kũrĩa thutha nĩ ndĩrenda mũkwakwĩrĩrie, ndirenda ũikare harĩa uma, ndĩrenda ũkwakwĩrĩrie. Stano kwakwĩrĩria haha, na we Stano we no nginya ũbange wĩra. Ona arĩa mwĩ kũrĩa, andũ aitũ arĩa mũtũnyitagĩra na mbeca ciothe, inyuĩ nĩ tũrakenera Ngai. Thongai na haha, thongai ũima nginya ũrĩa ma. Na kũgũrũ gwake nĩ ndĩramenya ti kwega, no ndũkamake, nake Ngai ndahana mũndũ. Niĩ nawe tũgacimbica ta njaũ kũrĩa matu-inĩ. Ogokai haha, mũtungatĩri ndĩ ũndũ ndĩrenda twĩke, tondũ Ngai nĩ okaga rũgoco-inĩ rwa andũ ake, na nĩ tondũ nĩ watũhe kiugo kĩa ma. Rĩu twenda kũgucagucia Ngai okĩo, githĩ tiguo? Tũgucagucie Ngai na nyĩmbo na thaburi, tiguo? Githĩ tiguo andũ aitũ? Nĩ mwĩharĩirie tũgoce Ngai? Joshua uko sawa? Ule Joshua sasa hasikiagi Kikuyu. We piga tu makofi, Mungu anakupenda. Si namna hiyo. Maina Kwenjo uko sawa? Microphone iko sawa? Apostle Job uko sawa? Microphone yako iko sawa? Utanikopea hii. Haya, ndenda mũtũhe kĩgoco kĩega kĩgucie Mwathani, nĩgetha ũtũhe rĩu kĩrathimo kĩega biũ. Ũtarĩ na maũndũ maingĩ, nĩ ndaigua thĩinĩ waku kwĩna raini. Inasema ndio. Thank you. Shoo. Yes, eni ona ĩno yuma njega Apostle. Laini irauga nĩ clear. Didiko. Not clear ta ino. Thank you. Ina base. Twende kazi. Tobie.
kũgucĩrio hĩndĩ wacio mothe ũrĩa hunjagia warora kĩmena hĩndĩ njokagia ngatho ndakamũhoera tondũ nĩwe atũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro maĩ na kũũrĩrĩra. Wapi makofi ya Yesu? Twende twende twende. Ukira ni Ngai ũkũria hanini nĩtwaruka wakwa nĩ umithio wakwa nĩ maciaro iũndũ igĩkiuga mwathani arogocwo wega-inĩ wa mwathani Jesũ wakimena hĩndĩ njokagia ngatho ngakamũhoera ngwatanĩra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa na kũũrĩrĩra. Wakiwakotia Yesu Yesu twende twende twende. Ndio wewe ndio kukuria kuria. Aha. Hora mboga. Inua mikono kidogo kwa Yesu. Twende twende twende. Haya. Hora hora. Ande bwana na kole mama-ki. Karamba burani wataithire Isiraeli makoreme kwa bũrũri ũcio nao managĩrĩria rũgendo-inĩ ndiendanaga imũrĩ werũ-inĩ mũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanataũrwo. Nĩ wega kũhiũria mahĩndĩ tafadhali, nĩ wega kũhiũria mahĩndĩ korona tanoka Ngai aende Mũisiraeli mewerũ-inĩ aguya mũthemba agua kana ya irio agwĩre andũ-inĩ ao managĩrĩria rũgendo-inĩ ndĩendanaga imũrĩ werũ-inĩ mũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania gĩkagĩa na ũgĩ Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania tũkwendete Ngai tũkwendete wa magegania tũkwendete wa magegania wambarario wambarario Ngai wambarario wa magegania wambarario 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 wa magegania rũgĩrwo Ngai andũ othe magatiga manene magatiga mothe Jesũ andũ aya magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ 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 atumia magatiga magatiga mothe marũgĩre Jesũ atumia magatiga magatiga mothe marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ mabararia Jesũ mabararia Jesũ mabararia Jesũ mabararia Jesũ mũigane kĩhoti mũigane kĩhoti mũigane kĩhoti. Inua mkono wako na ukie Bwana kidogo hivyo. Hivyo. Wina. Wina Ngai. Wina Ngai hivyo. Rukia Bwana kidogo. Doroga doroga. Doroga. Bwana. Ando na moto na mwathani.
karinga. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Usiende bari. Uria mundu ucio ungi uraigua atia? Uria mundu ucio ungi uraigua atia? Uraigua atia? Mwira ndugaikare thi. Eha mutungatari wiha. Mwira ndagaikare thi. Niria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga tito guturagia ndu gathaitha Ngai tito guturagia ndu. Inua mukono wako tuimbe hivyo. Inua mukono wako tuire Ngai uguo ati nitukenete Mwathani tondu ni ihoya ria tuma muthenya ukinyanire, si ndio? Ni ihoya rirahoyetwo, ni ihoya rirariirio Ngai, na nigetha mutungatari atuhoere ihoya ria mwisho na turathimithie tondu no tukurathimwo guku. Githe tiguo ni tukurathimwo guku. Ngai ndagomithanagia andu hatari ki gitumi, hatari gitumi. Hena gitumi kia Ngai. Urona tukiina ha hena gitumi gia ki kia Ngai. Reke tuge atirira wanyonirie kuhoya nigetha tuhoye, nigetha twaririe Ngai. Riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga tito guturagia ndu gathaitha Ngai tito guturagia ndu. Riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga tito guturagia ndu gathaitha Ngai tito guturagia ndu gathaitha iguru. Ndakenirio ni muthurio we wangonire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndamwiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ndakenirio ni muthurio uria wanyonire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira na ndatwiria ritwagirwo niwe Mesia. Iria wanyonirie kuhoya ngenire ndamenya kure bata wakwa kuri iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu guturagia ndu getana iguru guturagia ndu gathaitha Ngai. Jagare marina jane ndimakirire muthabii waku Musa na Jordani utigire muthĩ wa bara umarĩrĩirio tondu wa gũthukĩrĩra Wathani. Rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire ndamenya kure bata wakwa kuri iguru ni kuri Ngai. Agamondo ituturagia ndungeta. Inua mkono wako mbele zake Bwana. Inua mkono wako mbele zake Bwana. Inua mkono wako mbele zake Bwana. Jehova mtakatifu na mwaminifu, Abba Father, Mungu wa Israeli. Oh yes. Tunakuinua, tunakushukuru, tunakusunjundu Abba Father. Oh yes. Ni kwa minajili ya utukufu na neema zako Mungu wa Israeli. Hallelujah. Asante ni kwa sababu ya kongamano hili Mungu wa Israeli. Oh yes. Biblia inasema hamna jambo linalowezekana Jehova bila idhini kutoka kwako Mungu wa Israeli. Oh yes. Hivyo basi twakupia sifa na utukufu, maana ni zako my Father. Yes. Naomba ukapate kubariki watu hawa. Naomba ukapate kuwaonekania, ukawashindishia baraka na neema. Jambo lilowaleta mahala hapa, ninaomba likawe jambo la busara na jambo litakalo ndumu katika jina Yesu Kristo. Naomba shetani na mapepo ambazo zinaingilianga familia tunazikanyanga, tunazirani, tunasema zina nguvu wala zina uwezo katika jina Yesu Kristo. Amba Father, tunaomba Mungu wa Israeli ukatufanya kitu kimoja, ukatuunganishe my Father. Ni kwa sababu ni mtakatifu na ni mwaminifu. Tubariki
haki tuinue na ututetee, ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Mtu mmoja sema amina. Amen. Ahubwo kila mundu ucio ngumwira we murathime ndugathame hau. We murathime ndugathame hau. Mwira rugamo hau tondu we murathime. Rugamo hau. Mwira we murathime. We murathime Na ni kwa sababu mchungaji umetuhubiria. Oh, yes. Mimi nataka nikaamini ya kwamba mimi sikuwa ninanjuana na huyu madam. Ndio. Naye hakuwa ananijua. Wewe haukuwa unanijua huyu. Oh, yes. Na aliye huyu hakuwa ananijua mundu murathime. My brother Paul Apostle hakuwa ananijua. Bwana asifiwe sana. Labda tunapatananga tukameme, tunaiba. Hiyo inaenda atujuani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini githia mundu ucio ngumwira ati hena gitumi kia Ngai. Mwira hena gitumi kia Ngai. Hena gitumi kia Jesu. Muria atiri nwi niki gitumaga kuracio. Muria niki gitumaga nwi niki gitumaga kuracio. Ni oi niki gitumaga kuracio. Nwi niki gitumaga kuracio. Oi niki. Vita. Kira gitumaga kuracio ri. Nigetha tukomakomie ngomi cia guku. Nigetha ciguane na cia kuria. Ngomi. Aya muima na kuria ni kuri cia kwao. Guku ni kuri cia kuo. Na he maundu maria ciaragia. Na nimo mararĩrĩrio haria. Niguo. Haria. He maundu mararĩrĩrio haria. Haria uguo hako. Ni clear. Maundu he maundu matigirwo merwo guku. Marikagwo na no nginya mekage atia. No nginya meko. Na nikio ni macokania ha. Nikio macokania ha. Haria. Nakuo kwao ni kuri cia kwao. Uguo moka gukomakomia ciaku. Na mundu utaracitia mundu utaracitia ndukagethe na mutumia waku ti gutinda kinegene na mutumia wamwitia kiratu agakurehera thogithi ni ngomi cia kwanyu tari igwithania ugikigwo wetie muthuri shati agakurehera mubuto wamwitia mubuto agakurehera igoti ukamenya ngomi cia kwanyu na cia kwao itire ingira na thio karacie mundu ni iragiana ni wega numagekaga atia nikenu matikahonoke muno moigage ati Jesu ri ni atukuire ki ira mundu ucio ngitiga ukarethio karacie niki nawe mutumia tiga guikario na thire tiga guturio na thire tiga gutura wa gukombo urameri ni wega wikarage ta mundu enda nginya kuracerio na ni wega wona tuima guku na wambire gwikara muthuri akuta mundu enda kuracerio ukamuthiaga kahora Ngai kuma kwega Ngai ona ni no nyende mwathani akinyanerie tondu uria ndona akuru ni ukorogo na sura ihiga eheraria muthe sura ihiga akuracerie mundu uracerio ni wega thuri twike atia ni nyu atumia mwikire sura ya kurace ya kwaririria ngomi sura ya kuracerio nigetha ngomi cia gwito na cia kwanyu ciikane watia ciguane ri turagirira gocwo niguo na tondu kuri andu muimire mwena uyu nangi muima mwena uyu niguo Jesu agocwo amen no gukorwo haha ngomi cia gukuhe mundu ciarega na irio igande kinya kuria ni atia ngoigua baba na no ngoro cia guku irio igatirire he mundu ukire guku na cia gwitu itire gwithani na ki na cia kwao ni urona wina rendi ucio wina mikurire hana u undu kareke aruge karuike na haria no ngoro kwanyu kweritwo atirire mungigathie kuracia ri mutigacoka na thayo God forbid no ngoro mweritwo mungigathie kuracia ri mukuria nkurino makina mutikanainani nao na ni waina ni atia ngoigua Ngai ningi no ngoro weritwo ngigathie kundu kuri andu akuma kuri America ni mane uguo ni wega gusevu andu aya mwena uyu na andu mwena uyu mutungateri haha twi hamwe na ni wega akorwo nduri waracerio winyitithani na kigongona gia kuracia akorwo nduri waracerio winyitithani na kigongona gia kuracerio na korwo ni uracitie ndutinitie kiande ukawinyitithani na kigongona gia gutinia kiande urenge ngomi ciaku nacio kwa mutumia cigwithanie no nginya mutwarana gega na mutumia uguo ndirenda thaici tondu mutungateri haha na ni atuhunjeria mutungateri ndukareke tume guku na mathiri aria matari aracerie umuthi wari kigo maracerio aria mataraceirio na aria marendaga kuracerio umuthi ni turahotha ira mundu ucio turahotha guku no nginya munyitithanie na kirathimo mwira nginya tunyite na kirathimo gia ruracio mwire kirathimo kia ruracio Bwana asifiwe amen tera mundu ucio ngitirire no nginya twinyitithanie na kigongona kia ruracio uranyita ni muranyita riu he mundu ambire kuga Ngai turacie ati kai kuhotha andu mekunywa cai mutungatiri akihia na kiugo uyu ni ithenya ria Ngai na uyu niwe waragia ciugo kagemia aramano yes Bwana asifiwe ni hallelujah riu coka muhuko waku na ndukarehe matigari maria utigarire wagura makara kana chenjire tigarire wari ha bathi
niĩ ndikwenda tũhothe ũmũthĩ no nĩ kwenda tũrute kĩgongona igongona rĩa kwĩnyitithania na mũndũ ũracagia na mũndũ ũracagĩrio na mũndũ ũrathimithagio na mũndũ ũgĩraga irathimo kwao. Ĩni namba ya thimũ nĩ ngũmũhe. He mũndũ gũkũ mũtongu no ndarĩ nginya gathũnũ. He mũndũ gũkũ mũtongu no ndarĩ kĩndũ gĩake. He mũndũ gũkũ mũtongu aikaragia andũ arĩa angĩ thĩ arũme na tũima haha arathi kũmagũrĩra nyama na haha. Oh yes. Arathi kũmagũrĩra nyama na haha na ndarĩ athiĩ kinya kwa mũtumia na mũtumia we haha aragia andũ atĩ kai mũthuri wakwa agũraga cima ĩraĩtagwo atĩa atĩanga pizza atĩ mũthuri wakwa nĩ mũgũri biũ na no ngorwo nginya kwanyu ndarĩ eka atĩa ndarĩ athiĩ na nĩguo mũgathagĩrĩrio ũrĩa mũgũri na Gilbert metha-inĩ nĩ kenda yo nĩ ndũ niĩ ndingĩmenya ĩtĩkĩra mũtuke rĩu twĩtĩkĩre na Ngai ũmũthĩ na niĩ no kwĩguithĩka ndaiguithĩka nĩma niĩ no kwĩguithĩka ndaiguithĩka mũtungatĩri no ũguo ndaiguithĩka no gũkorwo nĩguo ũguo ndaiguithĩka no gũkorwo andũ nĩ manyitĩte thimũ nĩgetha mahothe nĩgetha marute igongona ũmũthĩ. Bita wa tũhe namba tũhe namba ya mũtungatĩri ĩno ya mũtungatĩri nĩgetha tũrahe namba ya mũtungatĩri tondũ ici cia kũrĩa ici nĩ cia haha nĩ ciothe njĩri nĩ cia mũtungatĩri na nĩ kwenda wĩtĩkia atĩ waima gũkũ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka na ĩkorwo ciana ciaku gũtirĩ wanaracia waima gũkũ no ũgũthiĩ kũracia nĩ ciana ciaku angĩkorwo airĩtu aku matirĩ maracia no mekũracia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai tũgoka kwanyu na tũine tuge mũndũ mũrathime nĩ mũrathime tondũ gwaku nĩ gũkũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ũkai rĩu. Haya, namba ya thimũ ya mũtungatĩri. Namba ya thimũ ya mũtungatĩri witũ nĩ 0721 274 084. Apostle nĩoire thimũ. Thank you very much my apostle. 0721 274 084. Andũ arĩa mwĩna cash mũgwĩkĩra mbeca cianyu harĩa. Arĩa mwĩna cash hena gatĩ. Harĩa hena gatĩ na hena kĩondo hau na ũhothe ngiri. Ona nĩ mũtungatĩri ndũkamake. 0721 274 084. Yes, ĩno mũtungatĩri. Ndĩrona andũ 600 marutĩte thimũ. Atĩrĩrĩ. Na nĩ nyitĩte thimũ no ndĩraingĩra mbia. Na inyuĩ mwĩna cash rĩ. Ngai kũhũra. Mũtirehe haha. Rĩu he mũtumia waikaire thĩ na gwake gũtirĩ ona mwana racirio. Rĩu rĩ, kaĩ nĩkĩ? Andũ arĩa mwĩ harĩa ũkai mũhothe. Athuri arĩa mũke mũhothe. Andũ arĩa mwĩ hema-inĩ ĩno. He mũndũ tekũhotha no ndahĩtũka harĩa bypass. Ngai Jehova maiguĩre tha. Ndahĩtũka bypass. Andũ arĩa mwĩ harĩa mũke mũhothe. Andũ arĩa mwĩ hema-inĩ ĩno mũka mũhothe. Ũkaitũhothe nĩgacoke kĩgoco-inĩ. Hana ndangĩrĩra rĩngĩ. Tũinie tũmahĩndĩ. Korwo nĩ thirĩte. Nĩ hĩndĩ ndaigua message ya mbere na andũ 92 nĩ marutĩte thimũ. Mũtikanahenie Ngai. Jokere namba 0721 Thank you. Echo 274 Mukawabariki 084. Ukai turutire Ngai indo citu na Mungu haya wabariki sana. 0721 0721 274 084. Ina message ino Ngai iroka o riu atumia ukai no gukorwo umuthi Jehova tumanina ni undu wa mwana waku no gukorwo gutumania ni undu wa nyumba yaku no gukorwo ti tondu no nginya ndonekana andu ni marahotha kana ni ithuĩ marathaka na ithuĩ oi etagwo Steve no gukorwo tutinoka gukunya undu wa Steve apotikana na rwimbo oi ndo apotikana na rwimbo DJ Phineas Mwangi ni ahotha Elizabeth ni ahotha Catherine Kamau ni ahotha Doreen Kimani ni ahotha Susan Kahonge ni ahotha hari athuri matari maroka hari atumia matari maroka Timothy Kairo ni ahotha rekei twathikire mugambo wa Ngai Cyrus ni ahotha twathikire mugambo wa Ngai Simon Wambugu ni ahotha Wambugu barikiwa sana Joshua Kimani ni ahotha Joshua barikiwa zaidi Joshua barikiwa Kimani ni ahotha barikiwa sana yes na John Mugai ni ahotha John Mugai barikiwa zaidi Charles Kara ni ahotha Charles Kara kamwe tu Dominic Mureithi ni ahotha Dominic Mureithi Ngai arokurathima Cyrus Ng'ang'a Kive ni ahotha Cyrus kwanyu kurokia mĩaramano maito nyeretia namba Timothy wa thaa ici ndingĩanĩra mbia ciene niĩ ndĩ mũhonoku ũrĩa nĩ 0721 274 084 084 cokera rĩngĩ
0721 0721 274 274 084 084. Yes. Yes. Rĩu rĩ tondũ tũtigũthiĩra kamakici ithuĩ rĩ. Na andũ matigathiĩre na kũu matambĩte kũruta kwa Ngai rĩ. Nĩgetha ona mathiĩra kuo marathimwo o makĩria rĩ. Nĩ marehe indo cia Ngai. Na gacai karĩa nĩ kahingũre nĩgetha mũnyue. Wagũkunda gatubia rĩ. Wagatubia rĩ. Wagatubia nĩ ha. Thengio mũtungatĩri. No takundaga rĩ. Thengio mũtungatĩri reke nguonie. Stano. Nĩho tũrĩ. Stano ũka haha. Stano ya. Ũka Stano. Ũka na metha ĩyo yaku. Niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ndĩmũhũthĩre mũno ũkai ũguo mũhana mũrĩ othe. Ĩĩ, ũguo mahana. Ũkai, onawe ũka, ũkai haha. Andũ arathime. Ũkai haha. Andũ endi Ngai. Tũinaga kĩbungo kĩa rwĩmbo tũkaina atĩrĩ gĩthomo-inĩ gitũ. Ndũĩ nithuĩ tũratongoria haha no nginya tũmwĩre gũthiaga. No mũhaka. Hũthĩra Ngai mũhothi akene. Yes. Ngoro yaku ĩyendeire. Na ĩtatũ ndĩgatigane. Amba ũtige kũina. Ũhũthĩre Ngai mũhothi eke atĩa? Akene. Na nĩ ũri mũno andũ kũhũthĩra Ngai mũhothi Ngai atangĩkena. Angĩkorwo ndinakena nĩ mũhothi ũrĩa wahũthwo haha, Ngai ndangĩkena. Angĩkorwo we wĩ mũndũ rĩ. Angĩkorwo ndĩ mũndũ ũka mũthe. We wĩ mũndũ we. We wĩ mũndũ. Njĩtĩra mũthuri ũcio wĩ hau. Cuma coine. Njĩtĩra mũthuri ũcio wĩ na maitho mana. Ĩĩ, ũka. Ũka mũthe. Ũka. O ndangĩhota gũka. Ndangĩhota gũka. Oh sorry, very sorry. Ũrĩa maicinio ũka Jose. Very sorry. Ũka mũrĩere ũguo. Very sorry. Rĩu tũraria ũhoro wa mũndũ ũraigua atĩ okire gũkũ na ũndũ wa kũrathima gĩikaro gĩkĩ. Ũka mũthe. Ĩĩ, ũkai athuri. Ũyũ nĩ my friend. Ũkai athuri. Ũyũ nĩ my friend. Ũyũ nĩwe ndĩreta ũyũ. Mwĩte haha. Ũyũ nĩ my friend. Yes. Ũyũ na ngobia njerũ. Ũka haha. Ĩĩ, ũka na kĩremba gĩaku. Ea mũtungatĩri. Ũka mũtungatĩri. Ũka. Ũka mũtungatĩri. Rĩu aya arĩ. Ta ngobia ĩyo tondũ twĩ kĩgongona-inĩ. Mũtungatĩri ndũkamake. Angĩkorwo mũhothi ũrĩa wahũthwo haha niĩ ndũnangenia ndũngĩkenia Ngai. Yes. Na wanyita reke andũ aya matũhe mbeca cingĩkenia Ngai. Ona ti ũguo. Reke mekĩrĩre mũtungatĩri ngari maguta. Mũgwĩkĩra haha thimũ-inĩ yake. Wanyita weigĩre ũhoro ũcio tũrĩtie. Mũtungatĩri akĩinũka gwake kũnunge gĩtũngũrũ. Yes. Kĩrathimo gĩa gũkũ gĩothe tũkwaragia ũhoro wakĩo. 0721 nĩguo. Weruta thimũ we. 0721 tũrarĩ nawe handũ hwaĩ wĩna cash. Cash. Mũtungatĩri wamũkĩre tafadhali. Amũkĩra mbeca icio. O mũndũ akũne ũkamwĩra arathimwo. Mũndũ akũnengera ũkamwĩra arathimwo. Mwĩra arathimwo. Mwĩra arathimwo na ũkamũgeithia. Mwĩra arathimwo. Ĩni. Hĩndĩ twarĩ atungu korwo nĩ tanoka. Wewe wa cash. Mwĩra arathimwo. Hĩndĩ twarĩ atungu korwo nĩ tanoka. Ici. Ũyũ atagwo director. Thank you. Director. Mungu akubariki sana. Director nĩ igĩrĩ ũtũmĩrwo. Thank you. Yes, thank you very much. Reke tuoe ici cia mũthee nĩgetha tũthiĩ. Ũkamũthuri. Old my friend ndingĩtigana nake. Ndũkahingĩrĩria andũ aya. Tondũ nĩ wega gwĩkĩrĩra mũtungatĩri ngari kĩ? Uga marathimwo. Mũndũ ũngĩ wothe ũngĩigua nĩ akwenda gwĩkĩra ngari ya mũtungatĩri maguta tafadhali. Nĩ wega kũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai e handũ. Nĩ wega kũmenyaga rĩrĩa Ngai eke. Andũ aya makenete. Kũjiconnect ũyũ. Ũngĩona makenete ũguo Ngai nĩ akena mũno nĩ inyuĩ. Ngai nĩ ambire kũigua wega. Ngai nĩ akena mũno nĩ inyuĩ. Nona ũrĩa makenete. Lazaro nona andũ acio ũrĩa makena. Nĩ ũrĩa makenete nginya atumia marauga hau nĩ Ngai woka. Oh yes. Tarorarĩa atĩ hau nĩ Ngai. Hau nĩ Ngai. Atĩ ine akũrinũ ũrĩa matũmagĩrwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ta ine. Raini ngeri biundari. Gũturia maru makwa. Ndĩndĩre kumwathani. Ndĩrĩre kĩgongona-inĩ. Ndĩrĩ na andũ othe. Ona korwo kũrĩ na andũ. Marũngiĩ manjũthĩrĩirie. Nĩngĩũĩ gĩũkĩra. Ĩno nginya rĩtwa rĩcenjie. Ana ndangĩrĩra rĩngĩ. Ona korwo nĩ ekũrĩra. Morerire magĩkeno. Tondũ Ngai nĩ amũiguĩte. Ũhotani ũyũ witũ ndumĩte kũrĩ andũ a thĩ ĩno. Umĩte kĩgongona-inĩ. Na ithuĩ twarũgamĩte. Na ithuĩ tũgĩkũhoya. Tũrĩ na maithori maingĩ. Ona ningĩ ruo rũingĩ. Ana ndakũrĩra rĩngĩ. Ona korwo nĩ ekũrĩra. Twarĩrire magĩkeno. Tondũ Ngai nĩ amũiguĩte. Kagĩro kĩnene
ona korwo nĩ ekũrĩra marĩrire magĩkeno tondũ Ngai nĩamũiguĩte onawe Juda nĩ waku atia gatho unigũkinya mũico anandagĩrĩra rĩngĩ ona korwo nĩekũrĩra marĩrire magĩkeno tondũ Ngai nĩamũiguĩte anandagĩrĩra rĩngĩ mũico ona korwo nĩekũrĩra marĩrire gĩkeno tondũ Ngai nĩamũiguĩte. Thank you. Thank you. Ukamutungatĩri na indo icio haha kana cio nigetha rĩu twambe tũrathimithia andũ aya kĩrathimo kĩa Jehova na stano mwathani nĩ agũkũrathima watigia ngiri nayo nĩ yakwa nĩ nguo ya ngũgĩtĩtie igĩrĩ. Oh yes. Rathimithia andũ. Rathimithia andũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ũndũ ũmwe itaramenya nĩkĩ nĩ kũrĩa hinya wanyu wa kũgocithia mwathani ũthire. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Itanahoya rĩ tabonyitire haha ngũnyitĩre mũtungatĩri nĩ raini. Yes, horai mũtungatĩri rũhĩ rwega. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai mwega mũno. Ĩni nĩngwenda kuga ũndũ ũmwe wa Steve na ona korwo arĩ haha no njuge nĩguo tondũ ndĩmwĩrire Steve nĩ ndĩmũmenyete mĩaka mĩingĩ nĩguo na ngiuga ũguo twĩna one of my colleagues wetagwo Wawerũ haha Wawerũ na nĩ njũĩ nĩ akuugwo tondũ onake nĩoĩ Steve. Yes. Na rĩrĩa my brothers makwaragia haha ũhoro wa mũndũ gũturagia maru akahoya Ngai ndaririkana na rĩngĩ nĩ kũrĩ na andũ angĩ makĩrĩ haha arĩa manaruta wĩra na Steve atanathiĩ America na harĩ Steve mwaka wa 2015 ndwarĩ mũhũthũ nĩguo ndigwĩciria kwa 2016 yangĩahota 15 yangĩahota gwĩka maũndũ marĩa Ngai amũhotithĩtie gwĩka ũmũthĩ nĩ hinya na ũkiuma gũkũ umia ũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya na agacokeria mũndũ mahoya. Mwathani akumio. Amen. Tondũ noko ndihotete kũrũmĩrĩra mũtũrĩre wa Steve step by step ĩrĩa njũĩ like 50% Ngai nĩ establishĩte mũthuri ũyũ. Ngai nĩ amũhingũrĩire mĩrango na Ngai ũcio no ahote gwĩka ũguo na no ũkorwo wĩ haha ũkĩriguo mũtũrĩre waku kwambĩrĩria no kũnokorwo nako Ngai ũrĩa waiguĩrĩire Steve akĩmũhingũrĩra mũrango wa gũthiĩ nja kũndũ amenyaga arathiĩ kũmũrathima mahoya maku ũmũthĩ. Amen. May the God of Steve come through for you. Oh yes. May the God who did it for Steve do it for you this evening. Amen. Na ndiũĩ ndenda kũria acio maraihũra cai mahe ndagĩka ĩmwe just 1 minute. Hold tafadhali. Acio maraihũra cai just 1 minute. My friend, tigai kwamba kunyua cai. Nacio maranyua cai rĩ muhe ndagĩka ĩmwe. Ima Ngai. Na nĩgetha tũhoe. Nĩguo. Tigai maũndũ mau mothe. Twahoya ndagĩka icio ingĩ cigũtigara rĩ tũkĩnyua cai na maĩ na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe tũkũheo. Ciothe ma. Rugamai. Rugamai na igũrũ rugamai tũhoe. Ngai. Rugamai tũrathimwo nĩ mũtungatĩri. Haha hena maguta ma Ngai. Rugamai. Ndũkahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre
Ndũkahĩtũke Mwana, ani ndahoya ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera harĩa angĩ ndahoya ũkahĩtũke, ũmwĩte Jesũ, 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 ndahoya ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera angĩ ndahoya ndũkahĩtũke. O Jehova wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova we nĩũhotaga mothe, Jehova nĩũhotaga mothe, Jehova nĩũhotaga mothe, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova we nĩũhotaga mothe, Jehova nĩũhotaga mothe, Jehova nĩũhotaga mothe, mawĩko maku nĩ manene. Arĩ korwo no wambararie mũgambo waku warĩrie Ngai, tondũ Ngai nĩaiguaga mahoya na agacokia, Ngai nĩaiguaga mahoya na akagarũra mĩtũrĩre ya andũ. Mbararia thauti yaku warĩrie Mwathani, because our God is able, our God is faithful, our God has power. Lord, we bless your name. Lord, we glorify you, we worship you, Lord. We magnify your name. We lift your name on high, Lord. Blessed be your name, magnified be your name, lifted be your name, O Lord. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwagũcokeria ngatho tondũ we Ngai ũtangĩhananio na kĩo gĩothe mũhuro ũyũ wa riũa, ndũngĩhananio na kĩo gĩothe rungu wa maaĩ, ndũngĩhananio na kĩo gĩothe nginya igũrũ matu-inĩ. Koguo Ngai nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku, nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ citũ, amũkĩra ngatho kuma tũnua-inĩ twitũ, tondũ we Ngai mũnene na marĩa wekaga mũndũ ndangĩhota, marĩa wekaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩmahota. Koguo nĩtwagũcokeria ngatho nginya nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, kũririkana ũrĩa waneka mũtũũrĩre-inĩ wa Steve Ngai,
ate mwathani kwendi atari na kirigiriro no kimuhe Jehova ate kwendi atumanirwo ne nduma ngai ukimurehera utheri ate kwendi atari na mwerekeo mwathani ukimuhe ne twagucokeria ngatho ne tondu wa Steve na Margaret mwathani ne tondu wa hau makinyetie ngai oni umekete wega bururi-ini wa ugeni ukamarathima na irathimo nyingi ukamahingurira mirango mingi na koguo ngai twagucokeria ngatho ne tondu uria umekeire hamwe na ciana ciao amukira ngatho ngai ne tondu ni wikite wega na twamariria kirathimo giaku mwathani kou marĩ bũrũri wa kũnene ngai ũmeke wega ngai witũ kou marĩ ngai mage wega waku kou marĩ ngai andũ makũmenye mamona kou marĩ ngai andũ mamona makagoca rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tuonete gwĩka maũndũ maingĩ ngai tondũ nĩ tũthomaga kiugo gĩaku ũrĩa warathimire Jakubu mwathani arĩ kwa Labani mwathani nginya Labani akĩmaka ũguo noguo twauga Steve nĩ akũrathimwo arĩ kũu arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mĩrango nĩ ĩkũhingũka opportunities nĩ cikũhingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tĩri wa kũu nĩ ũkũmetĩkĩra na irathimo ciaku ngai nĩ cikũmaikũrũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu marĩtwa manene makĩgwetwo Amerika mwathani rĩrĩa Steve na family yake mwathani rĩkagwetwo twamarĩria kĩrathimo gĩaku ũmahithe ithagu-inĩ rĩaku mwathani harĩ ũrĩa mũru atangĩmakinyĩra harĩ andũ ĩtangĩmakinyĩra ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nawe ngai wĩkĩire Steve ũguo-rĩ nĩ ndahoya tondũ wa mũndũ ũrĩ haha mwathani ũragwĩtĩkia tondũ wa mũtũrĩre wake ũragwĩtĩkia tondũ wa mũtũrĩre wa mwana wake kana tondũ wa mũndũ wothe ngai we wĩkĩire Steve ũguo mwathani kaĩ kũrĩ ũngĩ ũndũ ũngĩkũrema ngai kaĩ kũrĩ mũrango ũtangĩhingũra kaĩ gũtarĩ handũ ũtangĩtema njĩra we ũtemaga njĩra iria-inĩ mwathani ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩa mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩkũrĩrĩra arigĩtwo nĩ ũrĩa gwĩka ngai wa arĩa marĩ muoyo arigĩtwo akũrana kũ Jehova na tondũ we nĩ icokio rĩa mĩtũrĩre itũ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ mũndũ wothe ũkire gũ support Steve ngai we warathimire Steve rĩ wetĩkĩra gũtũrathima ũmũthĩ tume thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũrathimĩtwo tume thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na direction njerũ tume thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na favor njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nawe koguo ngai rĩtwa rĩaku rĩambarario we koguo ngai wamũkĩre ũgoci wothe tondũ we wĩ ngai mwega we wĩ ngai ũiguanagĩra tha we wĩ ngai ũrathimanaga na ti kũigua tũiguĩte ithuĩ nĩ twĩoneire tondũ ngai amwe itũ tũtiarĩ kĩndũ no gĩtwambararia kuma rũkũngũ-inĩ na nĩ ithuĩ ũkinyĩtie haha mwathani amũkĩra ngatho na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh Jesus. Thank you, Lord. Ona nĩ wa family ya gũkũ na ya kũrĩa Steve aumĩte ngai twamaneana moko-inĩ maku twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtikana meherere twahoya ngai ndũkanareke mathekererwo nĩ thũ twahoya mwathani ũngĩkona ũruo mahithage twahoya mwathani ũtwaranage nao makiumagara na magĩcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ũkũrĩa marĩ ũmateithie matuĩke ũtheri waku na nĩgetha andũ mamuona magakuona Yesu andũ mamona ngai makamenya kwĩ ngai ngai ũigua mahoya ngai ũtahotagwo ngai ũtwaranaga na andũ ake na arĩa etongoreirie matihotagwo ũguo nĩguo twamahoera atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo makunĩkwo nĩ favor yaku makunĩkwo nĩ glory yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ntondu aratari ngai mokire kurugama na ndungata yaku Steve ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao mwathani ĩtĩkĩra kũrathima andũ arĩa othe makinyĩtithĩtie magũrũ mao gũkũ ngai na nĩgetha gũka kũrũgama na Steve mwathani ũmarathime na ũmekage wega arĩa maumĩte Iran ngai marathime ithe wa Ashera umĩte Eldoret na family yake mũrathime ndamarĩria kĩrathimo gĩaku ona arĩa othe maumĩte kũrĩa mũndũ umĩte mwathani ĩtĩkĩra wega na tha ciaku imaumage thutha ĩtĩkĩra ngai guoko gũtwaranage namwe nao ĩtĩkĩra ngai kũmatirĩra gĩthithi gĩaku na nĩgetha ngai kĩrathimo gĩaku tũgĩkorwo hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
twakugoca na twambararia rĩtwa rĩaku Ngai, na nĩtwahoya nĩ tondũ wa iheo ici ciarutwo nĩ andũ aku ĩtĩkĩre gũciamũkĩra na ithuĩ gũtũrathima nĩguo Mwathani. nawe koguo Ngai ũtũũre ũgocagwo, ũtũũre wambararagio na ũtũũre ũkumagio Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu ningĩ tũkiuma thĩinĩ wa gĩkoro gĩkĩ nĩtwagũcokeria ngatho tondũ tũramenya kiugo gĩaku kĩratwĩra wega atĩ makinya ma andũ arĩa athingu matongoragio nĩwe, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya ũtũmũrĩkĩre njĩra citũ Mwathani, ndũgetĩkĩre tũrutwo hĩngwo nĩ ihiga Ngai, ndũgatũme magũrũ maitũ matirũke, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twehererie mĩtego ĩrĩa yothe caitani angĩkorwo atũtegeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũmbũrana tondũ wa gwitũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũmwe gĩikaro gĩkĩ okũgĩa na challenges bara-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bara nĩ igũthambio nĩ thakame ya Jesũ Kristo, na ithuĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga ũtheri waku tũkĩgocaga rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona gĩtũrathima Mwathani, rathima bũrũri witũ, tũhoya Ngai gatagatĩ ka mĩgambo mĩingĩ tũraigua gwĩtĩkĩra kũhingũra matũ maitũ na maitho maitũ tondũ tũkwenda gũkũigua na gũkuona Ngai. Nĩ tũkwenda na ihinda rĩrĩ kũrĩ na confusion kũigua mũgambo waku ũgĩtũtongoria Mwathani, tũkwenda kũigua mũgambo waku ihinda rĩrĩ kwĩna thauti nyingĩ ciratwarĩria tondũ kiugo gĩaku kiugaga atĩ ng'ondu ciaku nĩcio mũgambo waku na nĩcio wathĩkagĩra Mwathani. Rĩu koguo gĩtĩkĩra gũtwarĩria na mũgambo ũrĩa ithuĩ tũkũigua na tũwathĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe ndahoya Mwathani wĩtĩkĩre ngoro citũ na meciria maitũ ciĩciranagie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha tũnyitanagĩrĩre, na nĩgetha tũtuĩkage kĩrathimo, narĩo rĩtwa rĩaku Ngai rĩtũrĩgocagwo. Tũhoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtũrathima, na ũngĩgatũhe kahinda kangĩ ga gũcemania no tũkagoca rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũgĩtũrathima rathima family citũ, ũgĩtũrathima Mwathani ririkana kĩrĩa gĩothe ũtũhete, no tũgitĩre tondũ nĩwe Ngai witũ. Na rĩu inyuothe mũrĩ haha Mwathani aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Ameni. Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na amũkinyĩrie wega wake. Ameni. Mwathani aromũrora na itho rĩake na amũhe wega wake. Ameni. Mwathani aromũrora na wega wake na amũhe thayũ wake. Ameni. Thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Ameni. Kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithuĩ witũ na mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ gĩtũũre na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. The Lord bless you. Amen. Tuseme amen. Na nĩ njũĩ mũtungatĩri ũgũikara haha na mũtungatĩri Job karai harĩa nĩgetha maũndũ macio mathiĩ wega. Tũhũrĩre mũtungatĩri ũcio rũhĩ rwega. Mũtungatĩri niĩ wanja kana nĩ ndona atĩ nĩtũkwagĩte kĩndũ rĩu nĩtwagĩa. Ngai onake arathimwo. Rĩu tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ, andũ mathiĩ na mbere na kũnyua cai. Mũndũ ũrĩa ũgũcetaga keki nĩ acete keki haha tondũ gũkũ nĩ tũkũrĩa keki. Nawe mũndũ wa macini witũ andũ twakerie tawa nĩgetha tũtikamenye gũgĩtuka. Tũtikamenye gũgĩtuka tondũ tũtirĩ na ihenya. Tũtirĩ na ihenya. Thank you. O hanini nĩtũkuga Ngai athaithĩke. Kwĩna cũrũ wa mũkio ũrĩa wĩragwo athuri moragia nĩrĩ. Athuri moragia nĩrĩ. Ate moragia nĩrĩ. Cũrũ ũcio nĩ ũnyuagwo nginya nĩ atumia na nĩ twamwĩtĩkĩria gĩthomo-inĩ gĩkĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũngĩona tiga cũrũ ũcio. Nginya harĩa gavana aruge kerorerwo cũrũ noguo igai rĩanyu. Koguo atumia no mũgũkĩnyua cũrũ ũcio na ũhoro ũcio nĩ mwega. Asante. No rĩu he mũndũ ũngĩ ndĩrenda atũgeithie. Twĩna MCA wa gũkũ ũrarũĩra gĩtĩ kĩa MCA. Onake nĩ egũtũgeithia no mbere ya maũndũ mothe ũkandanda Sala. Andũ arĩa me thimũ cia Android nĩguo ciĩtagwo smartphone. Gũtirĩ mũndũ toĩ Dada Sara nĩ maitũ wa TikTok. Akoragwo mũtumia agĩetha mbia no egũkũ kũngĩ nĩ mũndũ rũme. Agetha mbeca nĩ mũtumia no acoka mwena ũyũ ũngĩ nĩ mũndũ rũme. Na andũ manyite wega nĩ mbia akoragwo agĩetha na ndarĩ ũndũ ũngĩ makĩria ya ũguo. Ciana cia Ngai gũtikagĩa na mũndũ gũkĩũra njĩra. Gũtikagĩa na mũndũ gũkĩũra njĩra. Ũyũ etagwo Dada Sara nĩ nyina wa niĩ ndiũĩ geithia kanitha. Anĩrĩra mani nĩ mwĩrĩ ũtarĩ nĩ ũrĩte.
Andũ arĩa mwakenio nĩ nenda Sara mũhũrĩre irohero wega. Andũ ta ngiri nyanya nĩ makenio nĩwe. Ĩna kũu. Tondũ nginya andũ na mera ũrĩa wĩkaga TikTok. Tondũ maũndũ macio timetĩkĩrie nĩ thirikari. Timetĩkĩrie nĩ thirikari wĩkaga wĩ mũgarũ wa watho. Ti registered. Yes. Na no tũrathiĩ wega mũno. Eko MCA. Ũka MCA niĩ ndarũgamire gwitũ andũ makĩninga itherũ rĩũru mũno. Na nginya no mũthenya nyinũkaga Dithemba kĩroko na ngainũka hwaĩ-inĩ. Ndiendaga maũndũ ma andũ a gwitũ. Manjĩrire ndũgame MCA. Na hau nĩndamenyeire andũ nĩ marĩ thĩna nginya arĩa onaga gũkũ na thuti bara. Marokagĩra mami kĩroko hau. Nĩ tũronire Ngai nĩwe watũmana. Tũragia ndĩrĩ mwanake ũcio akarũgama rĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire ndebe-inĩ ndakwĩra ũũ. Tiga kura yakwa na ya mami ona baba ndimenyaga kana nĩ athurire. Geithia andũ na andũ aya magagũthura. Yes. Ima. Okay. Yes. Yes. Hũrĩra MCA rohero wega. MCA rĩu ndũgakĩmake. We bata nĩ ũnyoneka ndũkuonie wĩra. Ũbange wĩra. Ũbange wĩra. Mũndũ wa keki tũbangĩre keki nĩgetha twambe makinye nake atũcokie keki-inĩ. Gũkũ tũraina nginya thaa igĩrĩ tũtirĩ na ihenya. Steve angĩgagĩcoka mũrĩmo rĩ. No agĩcoke thaa ici. Ona kũrara ĩtiguo. Atĩ ũthoni ndũraragwo ũrĩkũ. Gũkũ tũkũrara na tũrĩe. Nĩ marĩrie nginya hau. Arabu rĩ, nĩ wega makĩrĩkangie narua tondũ tũtingĩreka keki Steve atarĩ haha. Kana nĩ atĩa? Athuri thai. Yes. Tuna ndugu yangu hapa msanii. Nake nĩ ndĩrenda abange wĩra haha. No tũcoke tũbangĩre rwĩmbo rwa Karo Mungai, the designer, mũndũ ũrĩa designaga ndungata ya Ngai gũkũ. Mũgatũhega wĩra wa kũmũthondeka brother. Tũkuĩte tũtũ nĩ ithuĩ tũrehaga kuma America. Nengera mũthuri ũyũ kamaika harĩa oya karĩa ke harĩa igũrũ nĩgetha ũtũgeithie no tũgeithie na kĩ-Japanese. Kuga hung heng nĩ kuga wathi atĩa. Ũngĩkorwo wĩna ndora mũndũ nĩ arathimaga andũ na ndora. Ti kwenda ĩtarĩ bunje ũtũnengere tũmĩarĩrie kiugo. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Johnson Mwangi na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na Steve nĩ mũrata wakwa kuma mĩaka mĩingĩ twamenanire twĩ na nja wa bũrũri. Tũgwĩragwo ndũgũ nĩ makinya na tũgĩthiĩ ũguo nginya ũmũthĩ akĩhũra thimũ anjĩra nĩ egũka nĩguo ndĩmũrehe. Bwana asifiwe. Nĩ nyinaga no ndĩrainaga ndĩ bafu mbere. Ya mũndũ akorwo agĩthamba akaigua karwĩmbo gagĩũka. But ndĩraiga rĩu nĩ gũthiĩ studio. Ngũkonia kũrĩa irekondagĩrwo. So ndĩra record my first song. Bata nĩ ũbange wĩra. Na nĩ ndĩrenda kũinĩra mwathani na tũgoce mwathani hamwe. Bwana asifiwe. Nĩ tũgoce. Amen. DJ ũngĩthũkia rwĩmbo rwa andũ mena mbia no wone thĩna mũno. Ithuĩ nĩthuĩ tũgwĩtĩkĩrĩtio tũnyarire tondũ tũrĩ agiĩki hamwe. Athĩni matiũranagia mũno. Andũ mena indo nĩ mendaga kũrorwo. Yes. Ringa rwĩmbo brother. Rũrũ nĩ rũrĩinagwo woete moko igũrũ ũguo.
but you, Adonai. You are my God. You El Shaddai. You Elohim. Jehovah, you are. No other God. No other God. No other God. No other God but you, Adonai. You are my God. You are my God. You El Shaddai. You El Shaddai. You Elohim. Jehovah, you are God. There is no other God but you. Hallelujah. Of his name, every knee must bow. mbere muno no reke ngwire thina nĩ atĩ kaba thiomi cia matuiro no nĩ njiguaga rĩu ndingĩigua ona gĩthũngũ na niĩ tũthiaga ũũ no hagĩire mũndũ tawe gatagatĩ akanjĩra ndiramenya nĩ atĩa ũgatarĩria no other God. Tekera hanini brother. We lift a voice to you and we worship you. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. Seated on your throne. Hallelujah. You reign in majesty. The heavens adore your name. The angels bow before you. Uyu ajikaragia thukume ciana cia Ngai ngĩinũka ndikoragwo rona kĩ nĩkĩo kĩratũma wone aikarĩte haha nĩgetha arore kĩrĩa ngũikio
gatigo itari kindu geithia kanitha na gaka Mwathani agocwo. Mũrĩega ciana cia Ngai. Njĩtagwo Carol Designer. Ndumagira andũ othe nguo. Ngoragwo harĩa Kariobangi Market. Namba nĩ mũkũheo nĩ my husband. Etagwo Peter. Yes. I'm your designer. DJ tuhe rwĩmbo. YouTube njĩtagwo Carol Mũngai, ũngĩthiĩ hau nĩ ũkũnyona. Nyine rwĩmbo rwakwa rwerũ mũno. Maina kwenjoka ũnyithie. Ũka. Rĩu tũrĩ ahũnu no mũhũrithie karũhĩ ũguo tu. Kahora. Rĩu igue DJ ũrĩa twĩ nake Ngai wa Isiraeli. Niĩ. banga wĩra harĩa thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa gũbanga wĩra. Mũtumia ũcio nĩ wa mũtungatĩri, no nginya ũkĩmenye ũrĩa ũgwĩbanga maũndũ. Ndũgakĩinũke wĩra ũcoka kũrĩa uma. Yes. Tiro. Thank you. Ina haha andũ makuone. Ina haha. Haya. Apostle Job. Nĩyotara. Reke ndĩmwĩkĩrĩre arĩ niĩ. Twĩkĩragĩrwo hau. Nĩ sawa rĩu. Wapi makofi ya Yesu? Endelea mũtirahũrithia rũhĩ. Endire Yusufu nĩgetha tuĩke baba, makĩinũkia mũciĩ katina thakame. Ĩno matiamenyaga Ngai agĩmũtereire. Gĩciri nĩgetha mũndũ akamuhonokia. Meharĩirie gũtheka ĩkaiũka maregia ũrĩa wekire Danieli irima rĩa mĩrũthi nĩũturaga njĩra rwaro-inĩ rwa ira ũkaruta maĩ rĩrĩa twĩrero-inĩ ũtũheaga nyama tũtingĩthimĩka na ithimi cia thĩna. Waikara harĩa wa kũina mũno rĩrĩ rĩngĩ mũciĩ ũthũke kana atĩa na no amenya ũkĩrona wĩra mũingĩ wa gũkĩruta. Yes. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa gũtũbangagĩra keki haha nĩ atũbangĩre keki, nayo bandi yakwa yothe rĩu ĩkorwo ĩbangĩte haha. Watoro wa matha reke tũinĩre rĩu tũmaĩ rĩngĩ.
Reke tucokie Wataro wa Matha thĩinĩ rĩngĩ. Nĩguo Wataro wa Matha. Wataro wa Matha arĩkia ũtũcokerie Jemo Makinya. Nĩgetha Jemo Makinya ũtũtware keki-inĩ. Nĩmwa? Na korwo wĩna rwĩmbo rũinaga Ngai ekĩrathimo kĩa moko merĩ. Wataro wa Matha. Thank you. No ekira. Nĩraciona. Ikũrũka thutha kũrĩ mũico. Thank you very much. Mũrĩega rĩngĩ. Rũna rwĩmbo rũu rwandĩkĩtwo harĩa ho. Ndĩruona. Ruo tũkwenda no itanamba kũina to nĩ ngũinĩte hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩ ndĩrona time hatirĩ wa mũira keki nayo ĩkorwo yabangwo. Wega ndangathe kaũndũ ndĩ nako gakwa. Ndĩ mũini nĩ hunjagia ũhoro ũrĩa mwega. Na nĩ ndĩ mission njĩkaga ya gũteithĩrĩria less privilege. Na nĩ kuga nĩ tũkampĩinagĩra niĩ hakwa gũkundaria tũmaĩ gwakwa. Nĩ thiaga gũkampĩinĩra ũhoro wa ũrigitani wa tũhũ siramu-inĩ ona kũndũ kũrĩa andũ me thĩ mũno. Ngahũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo na kĩrĩa kĩnini ndĩnakĩo tũgakinyĩria andũ ũrigitani wa harĩa ithuĩ tũngĩhota. Nĩ twanyitana nginyagia hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ gũsupportaga family cia andũ arĩa me njera. Macio no mũno maũndũ mamwe. Na family cio thĩni aciothe tũkamanyitĩrĩra. Gũthiĩ ũguo andũ arĩa akũrũ, ciana cia ndigwa na cia ngoriai. Na mweri 6 wa kerĩ itũra rĩrĩa njikaraga kiugo kĩa Ngai kiugaga ũhunjie Jerusalemu kũrĩa umaga. Nĩtwakĩte prayer center na stores cia kũiga kĩrĩa tũngĩheo nĩ andũ a wendi mwega. Na mũngĩtĩkĩra mũkĩinũka Kĩrĩthĩmathi harĩa hanini tũtigarĩtie tũtanakinya hĩndĩ ĩyo mũgoka mũtũteithĩrĩria kũrĩkĩrĩria nĩ gũkũhe namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wawe ũngiuga ũtanarĩa Christmas yaku ũtigĩrĩre nĩ wahanda kĩndũ kwa Ngai na Ngai no gũkũrathima na gwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 452 178. Njokere rĩngĩ 0722 452 178. Ũngĩnyitanĩra na niĩ na thengio rona macio tũnyitanagĩra na maya mangĩ thĩndũ wakĩona ndĩ gũkũ no ũbatare ũnjĩte ũndũ-inĩ waku na tũnyitanĩre. Ndenda kũina rwĩmbo rũrerwo wetagĩrĩrwo ũhutie harĩa ho o ngoro-inĩ ya Ngai thĩinĩ kĩrĩa gĩetagwo na hinya wĩgwatĩre ona ũtathithinĩire. Tũhe rwĩmbo rũu. Mira
Gogeithia andu coke ukiine gicigo kimwe wa muira MC acokete handå nä hä ndä kå rebangwo mwena å rä a å guo na wa muira tå kinyä te hau tondå tå tungataga nawe njamba ya maitå rä tå geithia andå o mwathani aroheo goci njätagwo wa Meshach David na niä na Jesu twä ndå gå ndä må ini wa nyä mbo cia kå goca mwathani DJ Hallelujah. Thank you. Tunaenda kuingia kengine anaitwa hoya kaia ndio amekuja nyumba kwa ibuana. Ugai niguo. Niguo. Asa ndo agai ugai niguo. Asa riu ithuothe reke itue moko na iguru turorie nyumba-ini iyo riu. Rorai na kuu nyumba-ini iyo. Ugai maundu magire. Tumainire rwimbo rwa Gathoreki. Thayo wa Kristo ũromuikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe mĩciĩ-inĩ yanyu Kristo aramwĩra na mũgĩe maũndũ-inĩ mothe Kristo aramwĩra na mũgĩe naguo kuna thayũ wa Kristo ũromuikũrũkĩra na mũgĩe na thayũ wa Kristo ũromuikũrũkĩra Okona mĩciĩ-inĩ yanyu Kristo aramwĩra na mũgĩe naguo maũndũ-inĩ mothe Kristo aramwĩra na mũgĩe naguo kuna thayũ wa Kristo ũromuikũrũkĩra thayũ wa Kristo ũromuikũrũkĩra Asante sana. Leo ndĩrenda kũrehe makinya o rĩngĩ. Twende kazi. Ni sawa. Makinya kĩmenyero ũgĩthiaga
Rĩu andũ atukĩrakarie mũbĩa-rĩ, rũgamai na igũrũ tũine rwĩmbo rwa Catholic. Ona rĩrĩ Peter, hota gũkorwo kwĩna mũbĩa hau gatagatĩ gaitũ. Nĩ ma. Nawe wĩrwo ũthiĩ ũgĩthiaga. Ũthiĩ Nĩ tondũ wa maũndũ ta mau ũkĩrai. Rĩu na mũke haha ũguo. Mũmĩrai tũkĩra keki ũkai mwena ũyũ. Rĩu nĩ ũtukũ, alafu we nawe nĩ ũtũhonokithirie mũno na mũhunjia nĩ athire. Nĩ waigua? Acha kuleta hiyo maneno hapa. Wĩkĩre rwĩmbo rwa mũnabii wĩtagwo John Njagi. Mũnabii ũcio gakorwo ndakũĩte na Lucy. Na DJ Fatso. Ucio reke DJ. Ucio nĩ Sunday. Tũgakĩhera kĩ? Thiririda. Watoto. Atĩrĩrĩ, we. Ciana ici rũciũ nĩ Sunday school, inukai. Twehererie ciana ici haha. Ona matiĩkĩte homework. Atĩrĩrĩ, mũtitwehererie ciana ici haha, mwende huko nyuma. Mwende huko nyuma na mtoe viti zenyu hapa. Jesu nĩ augire rekei twana tũke harĩ niĩ. Alafu we mũnabii ũngĩ wĩrĩgĩte gwĩtwo nĩ mwathani wĩtagwo John de Matthew. Augaga atĩa? Akauga atĩa? We nĩwe njata yakwa. Ya mũkĩ. Tũhutie icio. No nginya tũhutie. Tũhutie icio. Anabii ũcio nĩ anabii a Ngai. Korwo nĩ ndakũĩ tene. Rwĩmbo rũu no ngũinĩra. Koguo nĩ abiririda. Ũkai hau ũtheri-inĩ. Ũkai ũtheri-inĩ. Ũkai ũtheri-inĩ. Ũkai ũtheri-inĩ. Korwo nĩ ndakũĩ tene Lucy. Mũrenda kuga na mamũgũtinia keki mwĩ hau. Nĩmũroka. Ndũgĩkinyũkie. Kinyũkia. Kinyũkiai. Ũkai ha mbere. DJ Matongoria. Ũkai. Tiga ũikara hema-inĩ thĩ aca. Ona mũthenya waku nĩ ũkagĩrĩra. Ũyũ mwene keki haha nĩ ũka ũikare haha. Na wenda ũthoni waku kana igongona rĩaku gĩikarwo thĩ. Wĩikara thĩ. Ũyũ nĩwe ũhoire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, koguo nginya kĩrĩa tũngĩnyua gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ atharithirie. Na nĩkĩo ciagĩrĩte ũguo. Nĩkĩo arauga kĩmete nere moke haha tũine. Nabio mekĩre biririda ĩyo marenda moke haha ũcoke tũtuke. Tekĩra biririda. Twende kazi. Tekĩra biririda. Na DJ nĩ ũkwenda gũthaithanĩrwo nĩ Ngai tondũ ithuĩ nĩ mbara tũgũkũhũra. Na no nginya mũkĩrore TV harĩa nĩ tũrerwo nĩ andũ aitũ arĩa me Amerika. Nĩ mohoro hwaĩ-inĩ. Andũ a Amerika mũkĩrora YouTube yakwa njĩtagwo Picha wa Gatanga. Mũndũ wa Amerika ahota gũkũrora harĩa ũguo agwĩte rũciũ. Ĩni wakwĩrĩra DJ saidia. Rĩu rora DJ mũmwĩre. Rora DJ. Twende kazi DJ. Tũtikanahingĩrwo maũndũ maya rĩngĩ. Mwago witũ nĩ ũrocoketi. Makobi ũguo marakua. Ũkaiha ũguo theri-inĩ. Ũkai ũtheri-inĩ. Tũina irĩu. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Ageni nĩ mwageirio nĩ mwageirio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwageirio. Ageni nĩ mwageirio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwageirio. Ageni nĩ mwageirio nĩ mwageirio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwageirio. Ageni nĩ mwageirio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwageirio. Na mũigwe mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũkenete. Na mũigwe mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkenete. Mũteithia na mũrathime Ngai amũteithie. Mũrathime Ngai amũteithie.
omuteithia na ngai aromuteithia kũrathime ngai amuteithie tũmuonie birinda tũmuonie birinda birinda tũmuonie birinda birinda tũmuonie birinda tũmuonie birinda birinda tũmuonie birinda birinda tũmuonie birinda tũmuonie birinda birinda tũmuonie birinda birinda tũmuonie birinda tũmuonie birinda birinda tũmuonie birinda Ekira post ndukarute hau eke ndimwire ukai turore haha uguo andu a Amerika maruga turamonia mugongo ngwire we utari muthuri mundu mwahota kuona mundu wa Amerika hari uguo eni waigua wetwo tuba ukai tia guthie turore hari uguo wenyite uguo DJ tuthie hau he Frida uwe Frida Kundanya kunde otakundaga ni aruwero gatumbi otakundaga kundanya kunde kundanya kunde otakundaga ni aruwero otakundaga kundanya kunde kundanya kunde otakundaga ni otakundaga kundanya kunde Ome asiariso Nama itondo njugere nane mukaboka bindo njugere nama itondo njugere nane mukaboka bindo njugere nama itondo njugere nane mukaboka bindo njugere nama itondo njugere Kwenda DJ Twenda DJ Ekagore Sister ni wagaivyo ni wagaivyo Sister ni wagaivyo ni wagaivyo Nesikondi ya diki ematawa Twende kamoko ematawa Twende kwenda Nesikondi ya diki ematawa Nesikondi ya diki ematawa Kinyago go kahora Ugajuruka nako Twende DJ Juruka nako Dugaikare DJ DJ
nyathigo ni muthenya wa thoni my DJ ni wejeteire tukero bo wega hau uguo umuthe ni akuwe nginya tugoce tutitigetie mathaa maingĩ tondu handu ha turauma thinacara cia rucini tutitigetie mathaa maingĩ DJ ikira wimbo kimurutio eti nimemlambisha ananambia chumbeza Diaga, uge di maine,
Thank you very much. Nitwamucokeria ngatho ni tondu nimauma nyumba tugwetaire mume kindu thaa thita tudinire ihenya ni muritu kurumite kindu thaa thita-ini nigetha na andu a America makorwo mokira. By the way riu thaa ici korwo ni kindu thaa ithatu ni gacai maranyua. Thank you. Noguo Lazaro na niguo tugwika. No riu turenda aratothe a Steve. Aratothe ya Steve ũgũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩ harĩa. Nduma-inĩ theri. Tũcenjie protocol. Reke maigue mwena ũrĩa ikare mwena ũrĩa. Ũyũ kanyamũ gaka rĩ nĩ gacenjio goke mwena ũyũ nĩ ũndũ wa kamera. Ũrenda tũikare te Lazaro. Sawa. Koguo mangĩikara harĩa nĩ hega. Gĩtĩ gĩkĩ. Thank you. Gĩtĩ gĩkĩ. Eddie John. Garũra mũgeka ũyũ. DJ garũra mũgeka ũyũ. Steve please. He gĩtĩ Steve harĩa. Amka kidogo. DJ Makinya weko. Okay. Thank you very much. Nitwamucokeria ngatho tondu wa guthine mukaiguana. Andu mendaga kuheo ihinda maiguana yetiguo. Ona mangĩikara mathaa manana na maiguane kiu nikio kihonia. Steve gĩtĩ gĩaku gĩgũikara harĩa eheria kanyamũ kau. Mũtungatĩri kwĩra Steve gĩtĩ. Arata othe a Steve. Mũke haha mũikare thutha wa Steve. Kwenjo thiĩ harĩa. Arata othe a Steve. Ndirona Stano kũrĩa arĩ. Ndirona Stano kũrĩa arĩ. Cousin cia Steve, sisters cia Steve. Cingĩkorwo ci gũkũ. Cingĩkorwo ci gũkũ. Steve ikara hau ũguo. Tũikara harĩa watwĩra Lazaro. Haya kĩreke tondũ megũka ho rĩ. Reke moke. Harĩa hekũhetũkwo reke hahetũkwo tondũ nduma nĩ kĩingĩrire na Mwathani nĩwe wathaga nduma. Yes. Arata othe Steve ni moka haha. Stano ni oka. Eko Stano. Joseku. Ka Jose ni mathire. Sister ciothe cia Steve. Man from Ilan. Mũtungatĩri nawe mũrata wa Steve. Harĩa. Etagwo ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai ĩrĩa we ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai kũna. Steve akorwo nĩ wanyonia andũ a Ngai ũnyonirie ũmũthĩ. Ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai ũrĩa. Ũrĩa Elisa erirwo atĩ gĩthano kĩu kiumĩra gũkomba nyonia kamũtĩ ũrĩa nĩonirio. Nĩguo gũthiaga. Okay, Stano nĩ oka. Makinya. Onia andũ aya ũrĩa gũthiaga. Ũmatware nginya keki-inĩ. Makinya. DJ. No menye nĩ gĩtonga gitũ ũratwara keki-inĩ. Nĩ waigua? Karagĩtwara ikarĩte thĩ. Rĩu we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. No kũria. Ũmenye nĩ gĩtonga gitũ ũratwara keki. No gũkorwo andũ Amerika mathiaga maikarĩte thĩ na niĩ ndiramenya. Rĩu nĩwe ũkwĩbanga brother. Rĩu ũthondeke wĩra mũcara ũgĩe mũcara. Ũmenye rĩu ũkĩmenye banga wĩra. Twende kazi. Rĩu mũtanoka kwĩna kaũndũ tũgwĩkaga gũkũ guo na nĩtũinĩte mũno gũkũ. Hena nyĩmbo tũina gũkũ guo njega. Na inyuĩ mwĩna hau nĩnjũĩ hena ũrĩa mwaria wega mũno na nĩkĩo mwoya rĩu ndĩrĩa tũthiĩ tũgatinie keki. Steve rĩu ndakwĩhoya no ũkire. Mũndũ ahoya gĩtonga gĩake wega brother. Ndinahoya wega ũguo. Ni ndũmwĩre na kuomba tafadhali. Kutoka Amerika. Steve ikarathi. Kenjigue. Mhoe kĩndege. Kĩndege. Aeroplane. Kuland. JKUAT. Please. Jomo Kenyatta. Yapi na please kana. Kindly. Kindly. Your boss. Why like your highness mitochondria. Yeah. From bottom of my heart. And Afghanistan. Ginya kule Iran. Na kumkumpaya. Guy. Ginya kundali. We bata ndio gwata kire gothe kingiuma. Kindu giothe gia githungu. Kire gothe kimutwe. Na ndimwire nie ndi mukorino tagweta na Corinthians +1. Corinthians. Yes. Nie ndeta 1 Corinthians, yani 1 Corinthians. Mukorino Cornelio. Makinya. Riu makinya na githungu ni steps. Stepping ahead. Kule riu America mungijita steps. I'm honored to reliable to kindly to replace wake up. Yes. Riu we musara. Riu ndi musara-ini. Riu no arie githungu piu. Riu ndi ndakiuma kugwa githungu ukira mwana witu. Na umenye na reke ngure Vita wa Gatanga. Ndakwĩngĩza Ngai nĩ anjĩrĩte nĩ nderĩirwo kanitha-inĩ. Ngai nĩ augire atĩ
nĩ ngakorwo ngĩra mũndũ kuma Amerika ngamwatha ũrĩa ndĩrauga ageka tigo mwana wa mũkũrinũ ena kĩremba arĩrie mũndũ kuma Amerika mwana wa mũthĩni nĩ ona mwago na nĩguo tũreka rĩu reke ngwĩre makinya hũthĩra kanya wega kanya wega no anyita tesa mũndũ wa Amerika ndahota gwĩtwo Amerika thiĩ ngameke ũguo muonyeshe mateso reke ngwĩre Steve ĩno ndwenda gym ũhoro ũyũ gĩthomo ndwenda gym ũhoro no gwĩka ũguo kũu teka ũguo aya teka afu hena karĩmbo kangĩ tũina bado Steve hena rĩmbo rũngĩ tũina tũkũhũra makobi ũguo tahũra makobi ũguo andũ gũkũ nĩ marika rĩmbo rũu tũina tũreka ũũ nĩ mwaririkana rĩrĩa njĩkega rĩmbo rwa chicken dance tũgĩthiĩ gũikara tũgĩthiĩ harĩa gũtinia keki Steve teka ũũ inyuĩ inyuothe mwĩka ũũ ĩkai ũguo ko ĩka ũũ tin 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 December ndũrĩhĩte nyũmba. Rauga kũrĩha nyũmba kana kĩrĩa ndĩrarĩa thaa ici ndiũĩ. No wega ndarĩa gũkũ. Rĩu Steve. Rĩtagwo ini. Steve. DJ. Look the propaganda of the camera. Rĩu inyuothe mũkire. Mũtukire ndo wa Steve. Rora-ina gũkũ. Nĩkuo tũrĩ baba. Mũnini na mũnene. Wĩ mũkũrũ thaĩ mũnini. Tulia maru maku ũguo. Tulia maru maku ũguo. Tũtikũrĩte.
Rĩu nĩ hĩndĩ wora nĩ ũkuona. Mũcara nĩ ndĩraga rĩu mũcara biũ. Rĩu nĩ hĩndĩ wa Ona nĩ ndĩraneana. Nyita ũguo, nyita moko maku. Haya tũgĩthiĩ. Kenjarie mũcara. Tiria marutu ũguo biũ. Era kĩndũ. Nyita ũguo. DJ, Lego team. DJ. Ĩka ũguo.
Ndĩkĩndũ 19. Na ndũngĩbiririnda. Nĩ Kristo. Yes. Thengiũ mũno niĩ Steve. Njĩtagwo Makinya. Reke njigue ndathi kũrĩa Amerika ingĩtwo atĩa. Tauga Makinya na kĩkũ Makinya. Step. Allah. Rĩu Peter kanitha-inĩ mũkĩnjĩta mũkagwa your honorable his excellency steps. Ndũngĩtwo. Thengiũ mũno. Wakũrirwo ũrĩtagwo Thende. I mean Thende Kia. Thank you muno, thank you muno. Thank you. I salute you all. Over to you now. Ututware keki-inĩ ĩtinio tũrĩe tũinũke. Bwana asifiwe. Nĩmũkenete. Mwĩrĩga gĩkeno ta kĩu rĩ. Nĩmũkĩrĩga tene. Tondũ Steve nĩokĩte na nĩkĩo twĩna gĩkeno ũguo. Na mahinda no mathiĩte. Nĩ tondũ Steve nĩacereirwo nĩ gũka. Na nĩkĩo mũrona mahinda mathire ũguo. Na rĩu haha twĩna nyũngũ ĩngĩ tũrugĩirwo nĩ Wangari dakika moja. Okay, ngwendaga gũthoma hau nyone ĩrugĩtwo nĩ Steve and Margaret. Keki ĩno nĩyo matũrugĩire na yumĩte kũrĩa Amerika. Na githĩ mũtiramĩona? Nĩ mũramĩona wega? Koguo nĩ kĩndũ kĩega, kĩndũ kĩna cama. Nĩ tondũ tũrugĩirwo kuma kũrĩa Amerika, nĩ tondũ nĩ maramenyete nĩ megũka gĩikaro gĩkĩ. Na no tũcokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Nĩ tũrona Ngai arathimĩte Steve nĩ tondũ ona kuma kũrĩa Rũraya Amerika oka nĩ tondũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ũhoro wa magegania. Na no tugire tu Ngai amũrathime nĩ tondũ wa mawĩko ma Ngai. Nĩ ngũiguĩte twaina rwĩmbo haha rwa kũrathimwo. Mũndũ ũrĩa mũrathime ndekaga atĩa? Ndarumĩkaga. Koguo Steve nĩ mũndũ mũrathime na ngwenda akuhĩrĩrie haha nĩ tondũ ndikwenda tũte mahinda. Nĩguo gũtinia keki ĩno na mwendwa wake nĩ tũkũiya mwendwa wa Kĩmani Joseph Kĩmani wa Mbũgua. Nĩ tũkũiya mwendwa wake hanini arũgamĩrĩre Wangari nĩ tondũ nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Niwe megũtinia keki ĩno na Steve. Na nĩ maronire wega matũrugĩre keki. Ona tũrĩte irio iria ciothe tũrĩte. Keki ĩno nĩ ya gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa mekĩte. Na nĩkĩo tũrenda gũtinia keki ĩno nĩ tondũ nĩ party ĩmwe ya ũthoni. Bwana asifiwe. Twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ party ĩmwe ya kĩ ya ũthoni. Koguo ngwenda Mrs. Kĩmani ũkuhĩrĩrie haha he Steve he mũthuri waku ũrĩa mũnini nĩgetha brother Iniro no mũthuri waku ũrĩa mũnini kana kĩu ti kĩo Gĩkũyũ. Nĩ kĩo Gĩkũyũ? Koguo ndĩrenda mũnyite kahiũ kau nĩgetha mũtinie. Na rĩu ndĩrenda mũtinie keki. Kata keki kata ni ya tamu, kata ni ya kushukuru. Kata keki kata kĩrago kata mamaciko kata ni tamu. Sasa mashiko utaweka keki hapo. Na wasichana wale walikuwa wanasafu wakuje ndio wapatie watu keki wakaribie hapa. Wale watu walikuwa wanasafu. Na niletewe foko haraka. Wangari. Nani ataleta foko? Haraka na sio moja. Ule ako na mbio sana. Mumeona hiyo keki? Ni murona ũrĩa ihana? Ihana o sama. Na Wangari nĩ aratuona ũrĩa tũreka. Koguo onake twĩnake haha nĩ tondũ onake nĩ arona ũrĩa tũreka, mĩario ĩrĩa tũraria. Ona ta rĩu nĩ arona tũgĩtinia keki na nĩ ona mũthuri wake nĩ atinia keki.
na nĩ mũrona ĩna nyũngũ ya ũgĩkũyũ, nĩkĩo tũrugĩirwo keki ya mũhĩrĩga ũyũ, nĩ tondũ tũthiĩte na ũgĩkũyũ. Rĩu nĩ tũkũrĩa keki. Nani ameendea fork? Fork haraka. Aya, kimbia kimbia kimbia. Na rĩu tondũ ũyũ no mwendwa wake, no nginya marũmanie keki macoke matwarĩre maitũ kũrĩa nyũmba, na coke tũrũmie maitũ wa kũrĩa Mũrang'a, tondũ keki ĩno nĩ ya family yothe, nĩ ya aciari, nĩ ya rũracio, kwoguo nĩ ũndũ wa magegania. Aya, wambo ya Guinness, Guinness Kimani. Aya, urumie andũ ka mũcumekie. Murumie keki. Ahorerwo makofi. Kĩrago nake nĩ ekũrũmia Agnes, tondũ arũgamĩrĩire Wangarĩ. Murumie tarĩ mũtumia wake. Rĩu nĩ mũgũthiĩ kũrĩa nyũmba. Menyerie ngoro ukenagia mwendo wakwa Ngai ono wetũrathime. Ngiuga menyerie ngoro ukenagia mwendo wakwa Ngai ono wetũrathime. Reke Steve moe keki na Agnes matwarĩre mathĩ wa gũkũ mama Wangarĩ. Tũmwĩtaga nyina wa Mbũi kana tũmwĩtaga mami mũkũrũ, matwarĩrwo keki mena mami mũnini harĩa marĩ, na nĩ maikare hamwe. Arĩa maranjigua mamaharĩrĩrie hamwe, na nĩ ndĩrona maitũ mũnini harĩa nja, ona maitũ mũkũrũ we hau nja, kwoguo me harĩa nja. Matwarĩrei keki mama Shiko. Aya, mteremke mpelekee wazazi. Aya, harĩa nja Kĩrago, ikũrũkai. Angĩkorwo hena mũndũ wĩna thimũ njega no ahũre mbica ĩrĩa, nĩgetha Wangarĩ atũmĩrwo ĩyo, tondũ kamera ĩrĩa ndĩkuma harĩa. Kama kuna mtu anaweza piga hiyo picha aende apige. Kĩrago tweterere mũtumia tigire. Aciari marũmio keki, tondũ nĩ party ĩmwe ya wĩra ũrĩa tũgũkĩte, na nĩgetha marathimwo wega, nĩ tondũ Ngai nĩ amarathimĩte. Aya, mwambĩrĩrie maitũ mũkũrũ, mwanzie maitũ mũkũrũ, murudie maitũ mũndogo. Eha tata ũrĩa eha nyaya keki tata ũyũ. Tata Wangarĩ ako wapi? Ako karibu. Nĩkĩarũme tu mahũrĩrwo rũhĩ. Aya, rĩu aya kĩrĩ ũkũmahe. No matia eirwo tondũ wa kwĩraria gwakwa nĩkĩheo keki. Mama Monga hiyo keki isunguzwe.
na kila mtu akule keki moja moja. Sawa? Kuna watu wamepeleka? Umepeleka? Kati kidogo kidogo ndio itoshe. Kwa hivyo kila mtu awache kama amekula keki kapisi ndio tutoshe. Ni kweli? Pande ile mmekula? Hamjakula? Haya. Wale wako pande hii wakupatiana wako wapi? Wako hapa. Haya, hiyo ingine ipelekwe pale. Amekula. Hamjakula? Anzia hapo wewe. Anzia hapo. Uteremke pale kwa mama. Kamoja ndio watu kila mtu akule, sawa? Misa kemani ya dhire. Ite washiko nego dhire. Baba shiko uko wapi? Ameenda kwa wazee. Akwoguo nĩ twaruta wĩra ũrĩa ũkwendekaga na nĩ twakena nĩ kũrĩa keki ĩngĩagũkinyĩra we ũiganĩre nĩ ũkarĩa ya hĩndĩ wengi. Oh yes. Tũtwarĩre maitũ keki ya gũthiĩ mũciĩ nayo nĩgetha athiĩ arĩa matanahota kũmũrehe mathiĩ menyũrĩrwo o kenyũ na nĩgetha mone ta moima gũkũ. Maitũ keki ĩyo ũthiĩ nayo arĩa matanahota gũkũrehe mathiĩ menyũrĩrwo kenyũ nĩgetha mamenye moima gũkũ. Ngai witũ akũrathime. Kuona tũtwarĩkia ũhoro wa keki na no tũcokirie ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ ti kũndũ kũingĩ gũkoragwo na ũhoro wa keki hĩndĩ ya ũthoni, na rĩu gũkũ nĩ tũrugĩirwo keki yumĩte o kũrĩa mũrĩmo. Ngai witũ amũrathime. Thank you. DJ MC. Thank you very much. Kwa chukua nafasi. We appreciate you. Yes. Rekei tuhurire our cake patron rũhĩ rwega na nĩ watũtwara wega mũno na nĩ